tukamugeithia muno rucini rumuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tagwo Michael Njenga witũ mwĩ muto manjĩtaga Njenga Wambui Mũmbui wa Mbariambu. Marika merĩ ma wathani nĩ Maina marĩa mekĩraga ngotho. Good morning. Good morning. Karibu sana. Pole homa ndĩrona ũikarĩire. Homa lini? No reke ngwĩre tukiaragia haha rĩ ĩgũkorwo ĩthiru. Ĩgũkorwo ĩthiru. Wakairia apupĩtie. Ngeithia rũrĩrĩ rũcinĩ na mũrang'ithio mũno ndarĩ nye kwa mbarĩ ya Maranga. Wathiĩte kwĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Uncle Bob. Nĩ tũragĩthiĩte aragĩtinagia kĩande. Tũragĩa na kahinda kega mũno kũrĩa na ndĩrerwo ndĩmũgeithie mũno. Andũ aingĩ mũno maranja ona maranjũragia kũrĩa mũrĩ. Ndakĩma tũtigĩthiaga o mũthenya twĩ hamwe. No hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngamũkua. Koguo mũgeithie mwamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma Nyĩrĩ. Geithie rũrĩrĩ rũcinĩ rũrũ. Thayũ mwĩrorerio na mũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Kĩrigĩ wa Ng'ang'a, ndĩ mũirimu wa mbarĩ ya Gĩtitũ, ndĩ mũihwa na cera mbarĩ ya Kĩirũ, na ndĩ Gĩthũmba gĩthaku kĩa Mbui mwarĩ wa Inaina, mũcera wa mbarĩ ya Mũturi, nyũmba nini ya Njeri mwarĩ wa Kĩrigi, nĩwe maitũ kũngũ maitũ na hunyo wake, kwa Ng'ang'a wa Kĩmani. Ngũrĩte thĩ na Mwangi, ngagĩciarwo nĩ Maina, Mwangi maya me wathani-inĩ, Mũrigaro wa Mandũti, Kamunya Itoka wa Ithong'o. Witũ nĩ kũrĩa Gatũndũ ya Kĩanda, kũndũ gwĩtagwo Cura, Kĩganjo, iriũko rĩa Thara. Iriũko rĩu rĩa Thara rĩigua rĩ Kĩganjo. Rĩtagwo rĩa Thara nĩkĩ? Ho njamba ciita ciaima mbara rĩ, na mahiũ me mahũmu rĩ, ĩme manyotu, marorete gũkua, mariũkagĩrio hau. Makanyua maĩ, makariũka, makahota kũingĩra. Na menye matingĩraga matarĩ mathaũre. To makiuma mbara mwena ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mekugĩirwo mbu. Mekugĩirwo mbu, kaigua na watumia harĩa makiuga mbu. Makiuga ngemi. Nĩguo marogore mbu ĩrĩa ĩkugĩtwo nũ? Mũkawoka. Mũkawoka vi. Kũrĩa. Kĩrĩ Kabete wa Karũri. Kabete wa Karũri nĩguo ndũkĩrĩ Kĩrĩnyaga ĩno. Na gũtuĩka ndaiguire mũkiuga Kabete wa Karũri ndũrĩ irĩma. Atĩ ndũrĩ irĩma. Kora twĩkire Kabete wa Karũri ndũrĩ irĩma. Tũtigacoke gwĩtwo andũ a mũrima. Na rĩu Gĩkũyũ nĩ kĩmwe. Gwaka nĩkuo twakĩte mũhurunjũko. Tũrĩ amwe ithuothe. Kĩrĩa gĩtũnyitithanagia to nginya ngorwo ndĩ Kabete wa Karũri nĩguo ngorwo ndĩ Mount Kenya. Na ngĩkorwo ndũgĩte iria ndore kĩrĩma gitũ gĩtheru kĩnjigaga hau, na nĩkĩo iguaga atĩ mũndũ mũgokwa gaira nĩ wa gwĩthokia. Ũkwaga ira ira riuma harĩa Kĩrĩnyaga igũrũ. Rĩrĩa ndĩna ira haha ndĩna Kĩrĩnyaga haha. Waigua atĩ kũrĩ andũ marathagwo mathamagia irĩma nĩ Agĩkũyũ. Tondũ ndoka na ira haha ndĩna kĩrĩma haha. Koguo mũndũ ndakauge atĩ tũtirĩ kĩrĩma. Ndĩkagerwo njĩra ya ũteti kwario ma, tondũ maithe maitũ mahoyaga mang'etheire kũ. To nginya ũkorwo wĩ rungu rwakĩo. No harĩa ũrĩ no ngorio ciaku nĩ igũgũkinya kĩrĩma-inĩ. Ĩni kũrĩa Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga wa mwene Nyaga akorwo akinyithĩtie nyarĩrĩ ciake. No tũkũingĩra hau reke Wanjirũ nake ambe ageithanie. Na pole nĩ ũgũka wega. Gũkũhe nyamũ thĩagĩrwo haha nginya ũke wega biũ. Thayũ. Na nĩ mwĩroreri ngetwo Wanjirũ wa Gĩcangi. Ndĩ mũithie Egenyi kuma kũrĩa Ndia Kĩrĩnyaga. Na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Asante. Karibu sana. Asante. Nĩ ndĩrenda kũmenya mũno he debate Saturday ĩyo. Sunday nĩ twakĩraire na nakũu. Sunday tũgĩũkĩra o ũguo andũ ũyũ ũthiĩ ũkĩona itoka ciao kũndũ na kũndũ. No twagĩire na kadibeti o hau tũkĩnyuaga cai. Mũtumia mwakĩnjũra niĩ ona nĩ ndambire kũmweherera rĩrĩa ndaiguire mũkĩhoya thayũ hau. Mũrorete kĩrĩma ngakĩrĩma. Mũroraga kĩrĩma nĩkĩ? Ndamwatathi ũgeka ũguo Friday ũgathikĩrĩria ũhoro ũcio.
na ndamuria tukihoya kanitha-inĩ to nĩ tũhingaga maitho-rĩ tũhingaga nĩkĩ ta twĩre ta reke twarĩrie ndeto ici cia kĩrĩma tondũ andũ aingĩ monaga Mũgĩkũyũ akĩhoya ta ahoyaga kĩrĩma haha kĩragwo kĩrĩma merĩa itũ nene mwena ũcio wa kĩrĩma na mũtugo wa Mũgĩkũyũ nĩoĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ rĩrĩa athuri mang'etheire kĩrĩma magĩta Mwene Nyaga kana magĩthathaia Mwene Nyaga mabatiĩ kũmũng'ethera ũtarĩ ĩndũ iguaga tene nĩ mathaithaga Mũrungu Mwene Nyaga gũtauma mbura magacoka na mbura ta rĩu nĩ wega kũmenya atĩ thaa ici kũngĩgĩa kĩng'ũki o gĩothe kana ng'aragu o yothe rika rĩrĩa rĩkũrĩte rĩtarĩ ritũ rĩa Mwangi athuri arĩa metheretie matarĩ Karoro Thahu kana Irumi nĩo mabatiĩ gũthiĩ gũtwĩtĩra mbura akora mũthuri nĩ ekuoya moko make na igũrũ ũguo wa mbere ambĩte agetheria na mata akĩng'ethera kĩrĩma no igua hena mengĩ hau ya mata tondũ mata maitũ nĩmo rũciaro rwitũ na nĩmo ũtheri witũ nĩ ambĩte agetheria ndagakorwo hena kaũndũ kangĩgiria mahoya make makinye etheria akoya moko make na igũrũ ang'etheire kĩrĩma ahingũrĩtie maitho akĩona ũruru wa Ngai na akĩona magegania ma Ngai indo iria ciothe ciĩkĩte atĩa iria eyũmbĩire atĩ aroya moko igũrũ ũguo nĩguo ndagakorwo hena handũ ena hitho ũguo Mũgĩkũyũ mũtugo wake nĩoĩ atĩ akĩhoya ndahingaga maitho tondũ ndũbatiĩ gũconokera Ngai ĩni ndũbatiĩ gũconokera tũtiugaga atũmenyete ona twĩnda cia maitũ ona tũtokĩte ndũbatiĩ gũconokera Ngai na ndũbatiĩ gwĩtigĩra Ngai ũbatiĩ kũmwenda nĩ kwĩ difference ya gwĩtigĩra Ngai na kũmwenda o torĩa twĩragwo mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ baba witũ niĩ ndingĩmwĩtigĩra no ndĩmwendi the same case na Ngai ũyũ ũhoyagwo nĩ Mũgĩkũyũ ndibatiĩ kũmwĩtigĩra abatiĩ kũmwenda na abatiĩ ndĩmũmenye ndibatiĩ kũmwĩtĩkia batiĩ kũmũmenya tondũ nĩ kũrĩ difference ya kũmenya na gwĩtĩkia nĩ kũrĩ ũtiganu mũnene mũno wa kũmenya Ngai na kũmwĩtĩkia tondũ ta rĩu ngĩnjĩra njĩtĩkie nĩ ta ngũria atĩrĩrĩ we wĩtĩkĩtie wĩ Kenya kana nĩ wĩ Kenya nĩ njũĩ ndĩ Kenya the same case nĩ njũĩ Ngai tondũ ndamwĩtĩkia nĩ ngũrehe kaũndũ kangĩ ndĩrahithana haha ka waganu hĩndĩ ĩrĩa maithe maitũ mamũng'etheirie ũguo na atumia marerwo meke atĩa mamũkĩrie no iguire nyambire gwĩtheria na mata the same case atĩ mata makwa nĩmo maumaga nĩmo maumaga ciana na hĩndĩ ĩyo marauma ciana-rĩ nake mũtumia no kwamũkĩria twĩrĩga kuga haha atĩ mbura ndiuragĩra mũgũnda ũinamĩte ũũ na mũgongo no nyita mbura ĩkaga atĩa mbura yuragĩra mũgũnda ũkomete na ngara na nĩho harerwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndĩraiguire wanjĩra tũgwete ũhoro ho thingo mũno kũrĩ athuri kũngĩthiĩ kware mũno kware mũno gũcokaga gũkaura nĩguo kwaura-rĩ mbura ĩgatheria mbura nayo ya kĩarĩ ĩgatheria mweri na mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo ũgacoka ũkaigua werwo atĩrĩrĩ mbura yuraga iria-inĩ ndathiĩ njinĩte rũkomo na nĩ twarĩtie haha tũkauga atĩ iria rĩkoragwo nau na mũtumia na nĩwe wambagĩrĩria irua rĩa mwana wake wa kahĩ rĩa ũmũ wanyita mbura yuraga iria-inĩ ũguo angĩkorwo we ndũĩ mweri ũrĩ nja nĩ wĩroragĩrwo-rĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũhoya Ngai no nginya ũngĩhinga maitho tondũ nĩ ũramũconoke wa gũkorwo wathire gũtua mata kĩmakia thinũ kĩng'etheire hiti na nĩ tha Anjiru pole ũmũthĩ nĩ njũĩ waiguo nĩkĩ kĩrathathĩkio na iguo ũtaraigua wega tũke haha kwamũkĩria tondũ hana ho no ndaiguire ndorio inyuĩ mũkĩoya moko nĩkĩ athuri na ithuĩ atumia tũkerwo twamũkĩrie athuri tũrĩrwo thayũ nĩkĩ na atumia marĩrwo thayũ nĩkĩ
thayo muthuri tinjenga niĩ menye ngũkwĩra thayo ndigũkwĩra thayo tondũ bauga thayo na thayo nacio nĩ iretaga mũgucanio tondũ ithuĩ twarerirwo nĩ athuri arĩa maugaga thayo makauga thayo to nĩ tha ndũĩ nĩ rwĩmbo tha nĩ cia nyũkwe na Ngai no maitũguo ngĩkũiguĩra tha to nĩ agũciarire kana Ngai rĩu rĩrĩa era mũthuri ũrĩa ũngĩ akũiguĩre tha rĩu ndĩrona nĩ ũkũrigo rĩu nĩ tha agũtware kũna ndekũgũra so ũguo ithuĩ twarerirwo tũkĩmenyaga athuri na atumia maugaga thayo no ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga nĩ ũrakora ikundi ciĩtĩkĩtie mũthuri agĩrĩirwo kwĩrwo thayo nake mũtumia akerwo thayo. No rĩu mũtumia amũkĩria nĩkĩ rĩrĩa Kĩrigi oya moko nĩ igũrũ nĩ surrender era Ngai ndoka ũguo mbana na ndĩ mũtheru yani nĩ kwĩitũrũra nĩ kwĩyanĩka ũrĩa anĩkaga mwatũ ambaga kwĩyanĩka arĩwe nĩ kwĩyanĩka atĩ uga niĩ nĩ ndetheria o barĩa na ũrimũ wakwa barĩa wakinya rĩu bangĩ ũkĩiguĩra tha nĩ Ngai nake ũgetia tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩ ciake Ngai akĩiguĩra Kĩrigi tha Kĩrigi kĩrĩetia na nĩ ngamũkĩra tondũ mũciĩ mũthuri ũboyagwo nĩ mũthuri nĩwe wĩtagia tondũ tugire magongona nĩ ma mũthuri na mũciĩ nĩ wa mũthuri koguo niĩ ndĩta mũtumia no nyamũkĩrire o ta ũrĩa nyamũkagĩra matanga ciara mwana noguo ndĩrĩa amũkagĩra nginya kĩrĩa Kĩrigi etia kana kĩrĩa mũthuri wakwa etia koguo mũtumia ndangĩkĩoya njari igũrũ naguo mũciĩ ũrĩa no wega kũgweta naguo mũciĩ ũrĩa ũte mũthuri tondũ andũ nĩ mekũnjũria ti andũ mothe mena athuri nyũmba either una mũthuri akorwo mũirĩtu kana mũtumia ndena mũthuri akoragwo thĩ kana rungu rwa watho wĩithe na nĩ wega tũtherie kana twĩtĩkanĩrie atĩ mũirĩtu ũte mũbiku kana ona ũkombori-inĩ ona tiga ũkombori-inĩ ona agũrĩte nyũmba yake akagũra mũgũnda agaka tondũ nĩ tũthomire na nĩ tũgĩire indo ũrothĩ wa watho wa thoguo na nyũmba ya mũirĩtu nĩ extension ya Kĩrĩrĩ aikonda rĩa arabika kana we wĩyakĩire kana nĩ gũkombora Wanjiru ũkomborete as long as ndũ anda mũthuri ndũ watho-inĩ wa mũthuri guo ũro watho-inĩ wa thoguo rĩu tũkĩarĩrĩria ũthingu nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ athuri arĩa monaga toro nyũmba ya Wanjiru na nĩ Kĩrĩrĩ gĩkomaga mau Kĩrĩrĩ gĩkomaga irĩtu bene mũciĩ ũcio kana ibĩiri kũrĩaga story bwaindi cio ciacerero tondũ mwanake ũrĩa aragũrana kũu ndangĩkoma Kĩrĩrĩ ĩno ndũ akweberia thahu oyagwo nĩ anake mabrother ma mũirĩtu ũyũ arabikia akathi gũkoma tũnyũmba twao na kũu no Kĩrĩrĩ nĩ kĩibĩirie kũrĩaga story na mũirĩtu rĩu rĩrĩa we mũthuri woka waigĩrĩra kwa Wanjiru na wona toroi na kwa Wanjiru rungu rwa watho wĩithei koguo ũkĩrĩrĩ wĩingĩra Kĩrĩrĩ kĩa mũndũrũme ũrĩa ũngĩkũgĩra kĩ nona rĩu ũthingu ũkorĩra ba na rĩu kĩrĩa ũngĩetha bau Kĩrĩrĩ-inĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũthahie Kĩrĩrĩ kĩa mũthuri ũrĩa ũngĩ ona gwaku noguo gũkabana tondũ ũngĩkĩambũra kwene kana ũthũkie kwene weterere gwaku gũkagĩra thayo ũthingu nĩ ndenda tũingĩrĩre mũno na tũkorwo tũkĩaria ũhoro waguo tondũ ndarora harĩa tũrĩ twĩta mũgĩkũyũ rũirigo rwake rwarĩ ũthingu wake atĩ nĩ mĩgiro gwĩkona no ũthingu-inĩ ũrĩa nĩ mũgiro mwana wa kĩhĩ gũcũna mũindũri nĩ mũgiro gũthukanĩra thakame mĩgiro ĩno ĩthiĩte yeherete tũgakĩnyitwo nginya irumi gakaiga tũkora rĩrĩ rĩngĩ ũgakora nginya rĩu gĩkuũ nĩ kĩaingĩra tareke twanjĩrĩrie na right now tũkĩaria o hau gĩcigĩ-inĩ kĩu nĩ tũrarangirie na tũrorania to manjũragia nĩ twaiguire mwahutia cia ũthingu ndamena na mũgathikĩrĩria mũno tondũ nĩ tũkaria cia ũthingu ũyũ nyũmba ici cia gendi igũkũ ici Joy Room maitũ Joy Room na BNB rĩu inanĩtwo iretwo BNB yeah right now kuma kĩndũ mathaa ma thaa igĩrĩ ũguo cia rũcinĩ nginya kiuga kinya 11 thinacara ciyũrĩte ti atumia ene ti athuri ene tũgwĩka atĩa tondũ nĩ tũrehete kĩndũ gĩgwĩtwo mĩgiro nĩ tunĩte mĩgiro mĩingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tareke twanjie na arũme
ati ni mugiro mundurume ni mugiro kuonia ke ngimba riwa na uria toy ngimba ogugo guthiaga atiriri na no ekaga muno nikuga twambie na arume mundurume wothe murugu kana angihurwo uigwa mundu ehita ni ukumenya ndiarirwo maithinga nwanyita very common phrase yaragio guku ukumenya ndiarirwo maithinga no ithinga ni riria ria nyumba ukaigwa igate ehe aingi ungimoria ndarirwo maithinga ari gwika ate matimenyaga warirwo kugecurwo ni nge ni ngecu uria twirega kwaria horo wake ai kuhaririria ugongoni wo ciari niguo ai kuhaririria gutuika njamba ya ruriri ni mandwarirwo maithinga no ni no menye warirwo maithinga angikorwo ni ukuonia ngimba iyo uraiga ngimba riwa muthenya barigi muthenya barigi ci riwari murikite na no igwa twarirwo no ajirwo atiriri riwari kiratharira thaga na urathi wario no nginya rioke na urathi mweru eni no ajirwo ni omegwatagia ati matikuagira thingira to ni mendete ciana na nio matororoketio horo-ini ucio undu ukonekana tari itheru hindi atukaria horo wa kumenya horo wigi uthingu wa mundurume mundurume ndwitha ng'atu ni ciaremire kuigika andu ni magiria ku control maundu mao ni undu wa maundu maya na maya maumite hau ndagweta iruwa-ini tondu ni ona tha ingi ndituagira mundu uririkane thingo ciragwo ire matu thingo ire matu na mburi anarutwo ruwa ti mburi ringi ni nyama weka kaundu haha ugageterera haria mbere kako karari kega ni ugagakora ni ugagakora haria mbere ngiuga ati thingo ire matu ri nitwiragwo atiriri ndiria muthuri kana nyakero atanoka gutwehereria mathingira tondu thingu ambetie hau muthuri ni amenyaga atiriri airitu akwa mataro maria mangitarwo kana maria mangimakinyaniria no matarirwo ni nyina mataro horo akiriri uguo turero no ajiro na matarirwo nyumba nyumba ya nyina na ni heci akwa ri guikara nacio guikara nacio thingira eni ona ukigwa mundu agitamburukia kiuga thigira wakwa wicura kiganjo kuu ni kuo ndaciarirwo ngihakoira ngithigithwo ira ngimenya oira wa ira ti waira uguo thingire thingira ukoragwo no thingu wa ira eni ukorwo no thingu wa ira na no igua bado ira mwena uyu ngiretwo magic soil nirio Mugikuyu akihuthiraga riria gutheria ciana ciake uguo ndiguku ri mataro maria ndiheaga ihe ici ciakwa ri magigakinya ni kurua ati mwanake ni athie githuno giake gutire handu akaima ruirigo-ini rwa magongona maitu ma Gikuyu tondu mwana ndareragwo na guthinjirwo urera mwana ti kumuthinjira mwana areragwo na magongona na gukinyukithio nginya haria abatie gwika atia athuri othe urona ucio uraigua ati ringi muthuri kuma tha igiri uguo ni ukumukora ingirie nyamu iretwo BNB ri agiti kwenda kwao tondu uririkane ni twirika kwaria horo ati hindi iyo mwanake arathie kurua ithe nio yatiriri no nginya athie akahoe rutharo kwa mama rwa gwika atia ndaguthi guita thakame ino tondu u ni muruira kwene ni muruira kwene ndomaga kuma ni akumira guku no tondu arua agaciare aria magaciarwo no ru uyu wake niguo ndakana ciare ciagago ndikana ciarwo ni ciagago tutana kinya ati guthi he nduriri muthuri ni oyo guo mwanake ati we ni ndigaciarwo ndi ciagago tondu rucio ruthondekagwo muthi na rutingituika ati ni ngumbika kagwaci gaoka gwika atia gaoka kumburio ni ungi gutingithii uguo riria muthuri arahaririria mwana wake ri ethingira ri already ni igite uthingu muthuri ni etikiritio kuhikia atumia ingi Gikuyu-ini kumahikia na kumagura nake mutumia ni eragwo atia gutire mutumia wa arume igana wa arume eri no riu tha ici ri ona arume nio maratuma atumia tuike arume igana eri kana atatu tondu we nduramba kwenjera ni wiki hiko ti shati
kĩhiko ti cati atĩ yagĩa gĩko karuta ĩkahũrwo gĩkĩrengĩ nĩ igongona nĩ igongona na nĩ ũndũ mũnene mũno ũngai-inĩ tondũ nĩkĩo kĩrehaga tũmũndũ na nĩho hahoka haharĩrĩirio na ũgũrani nĩguo wambĩrĩirio irua woka ũkĩte nĩ ũhikanirie woka ũkĩte ona nĩ ũingĩririo ndundu ya thuri nĩ thoguo tondũ ĩngĩ nĩ akũhakanĩrĩire nona woka ũnengeretwo matamu marĩa me maku hatirĩ handũ hinya waku ũkorĩra thĩ na ũririkane mũthuri areka ũguo nĩ wĩta rĩu thaa ici athuri a thaa ici mangĩmenya iruo ũrĩa rĩharagĩrĩrio atĩ mwana ũyũ akahingĩrĩrio thingu wake ndakanate mĩguĩ na ngĩma nguyo irio njĩra mwana ũcio akoragwo acokanĩrĩirio ũtonga wake wothe na rĩrwo ũguo kũrĩa thingira aragĩtarwo nĩ ithe aragĩtarwo ĩni aragĩũka atarĩtwo ona mũtirika atarĩ maũndũ manini mũno akongerera harĩa rĩrĩa mwana ũyũ agathiĩ kĩganda ahingĩrĩirie ũtonga wake wothe handũ harĩkũ gũtikanaciarwo mũndũ kaigana kĩrigĩ hinya ũrĩa akahũthĩra wa mbere akaruta kĩmũndũ kĩigana njenga ona njamba ya rũrĩrĩ ndĩkaga tondũ no igua tene nĩ twagĩtahanaga na Maathai ona mangĩgoka mwena ũyũ kana matũmwo itaha njamba ici nĩ igakorwo na hinya ona ũguo iguaga atĩ mathiĩ kũrua atĩ tondũ nĩ makĩagararagia ndorothi mũgumo nĩ hinya mũno kũngĩakorirwo na konja kararemwo na hau nĩho mahumbĩraga makaiga hena solution atĩ rika na nyũmba itiuma ngaikia ciĩigĩrĩ na konja gageka atĩa no nĩ hinya mũno ngĩakorire njamba ĩraremwo nĩ kwagararia ũhĩ wayo mũgumo nona rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa angĩkorwo nĩ ararua mwaka ũyũ rĩ ũrenda kũnjĩra no nyume BNB thiĩ nengere mũtiri mwana athiĩ akagararie ndorothi nĩwe nĩ tũmonaga harĩa magĩikia ndorothi ũkarora ũkona ũyũ ti mwana wĩna thĩna nĩwe ararua athiĩ agaciara ithe kana nyina already wonje ekĩrĩtwo nĩ ithe kũrĩa tondũ rĩrĩa nawe wauma nja wa kĩhiko gĩaku ũthiaga kumagaria indo cia tũcokera hau rĩngĩ tondũ ĩtuĩkĩte normal it has become a new normal atĩ nĩ ũkaigua athuri makĩrana na kũu I mean ndacokire gũthekio mũno nĩ mũndũ anjĩrĩte no amenya rĩu we wĩ mũbaba ũrĩa niĩ ndaingĩra gũkũ ũguo nĩ twarakaragio mũno no baba tondũ tũtiarĩ kanyamũ twathiaga ũguo kũu Abajiri na kũngĩ na kũu mũhurũkangĩte ũguo ucio nĩ gakuo tũkĩrĩ o anyinyi rĩu nĩ twarakaragio mũno no baba na nĩkuo marĩtwa mau maumĩire rĩu ndandikanio nĩ mũndũ wĩtwo Karo metumia aranjĩra ĩno rĩu we wĩ mũbaba ũrĩa twaragia ũhoro wake no rĩu rĩ gũtirĩ kairĩtu gatarĩ na mũbaba na mũbaba rĩu ĩtuĩkĩte ona mũgĩthiĩ handũ nĩ mwathiĩ mathiko kwanja mathiko ma kũnene mathiagwo mũno nĩguo andũ mararĩ rũraciorwo na kũu kũnene mũndũ ndathi na mũtumia wake athiĩ na rĩu ndaigua nĩ mareheirwo rĩtwa rĩngĩ atĩ ũyũ nĩguo mũtirima wakwa na acoka auga atĩ ũhoro wa kuma kĩhiko-inĩ nĩkĩo ndakũria atĩ rĩrĩa uma nja ya kĩhiko nĩ indo ciaku ũrate na he mũthuri wanjĩrire atĩ mũthĩgi wakwa nĩ ũyũ rĩu nĩ kangero rĩu enako nĩ kweta mũthĩgi nĩ tũcemanĩtie nake njerete na gũkũ Nyĩrĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ destination ya mũthuri nĩ ciana tondũ ciana ciĩ mũthimo na mĩthimo ĩrĩ ndĩiguithanagia mĩthimo ĩrĩ nĩkĩo ũrona kwĩna worĩo na womotho gũtirĩ hĩndĩ ũgĩkorwo na mĩthimo ĩrĩ orĩo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ ũguo ciana ciumaga mũthimo-inĩ na nĩ destination ya mũthuri atĩ njiare ngaciarwo nĩguo na nĩguo ngaciarwo rĩ nĩ niĩ mwene magongona ũguo twerwo nĩ Wanjirũ nginya ihoero rĩa nyũmba gwakwa nĩ mũciĩ gwakwa nĩ rĩakwa athuri me weak mũno tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakira ũguo rĩngĩ tũcerete gwaku ũkaigua mũthuri era na Wanjirũ tambo twĩtanĩre tũikarĩte thĩ ũguo na nĩguo kũrathiĩ ũkaigua nyina wa ng'ania tũhoere nĩ kuga ũithe nĩ ũrĩte na ũgongoni wa mũthuri nĩ ũrĩte tondũ ũyũ nake amũtumia nake agũciarĩra ciana nĩ ateire rũrĩra na rũrĩra nĩruo mwana so inyuĩ mũikaraga ta igege igĩrĩ nyũmba tondũ athuri rĩu batigĩkorwo na mathingira destination ya mũthuri nĩ ciana njiare
ngaciarwo ciana ici ciumako ciuma muthimo-ini cima muthimo-ini ri ikagerio ku makubu-ini maria makubagia na na muthigi nduro igwe gukirwo ati ni ubatie witirwo mbugu no wiragwo atia mbugu ni gwitwo citagwo ruwa-ini ende woni wacio umaga kwi ngai akiri oguo ati we mwana nduramenya ni kahika ni kairetu ngai no we ruwa rwinau ruwa rwina nyakiambi tondu ni ruwa kiambagirwo ahari agika atia riria araciara mbugu ni gwitwo citagwo ruwa-ini ende woni wacio umaga kwi ngai we waruta mbugu ciaku haha wacitwara haria waumagaria utonga waku wo tondu rigo na ciana ici ciaku no waciruta wacitwara Airbnb ni Airbnb tondu igongona rio riri ni igongona inene muno tondu rio rirehaga mundu uguo riria wauma nja wa kihiko giaku wathie kumagaria ki wathie kumagaria indo ciaku iria ciothe wikite atia nawe wi muiritu ri aikorwo guku ni kuraganagwo kwa muthuri uyu kana ni anyitanire na mundu makiruta ihu urehagirwo thahu ucio wothe ukautwara kwa aikorwo muthuri uyu ni athiete akaima mathiko na agamaciara matari mao we nawe wi muiritu urehagirwo ki gikuo giki ende airetu no ikare uguo onaga ari ohotanite muno ati to ni urare uraumagara na indo cia muthuri aca to nginya umagare ru na indo iria ciake cia kirathimo ni ukumagara nginya na gikuo tware kwa ni utware kwanyu eko andu aya ni mari cira wa mugunda kwao ni were tondu kana itenirwo thakame na andu aya thahu wa tiri ni ukite ru wi level ya kugia murimo wa mukingo ukurutirwo mukingo kuria ureherwo tondu na ni urakora ciingi manathi Airbnb mena thuri nyumba ukanyitithie ciana ciaku cira wa gwika atia cira wa guthambia murume guo emwo eni to twiragwo atiriri muthuri ni etikiritio guthambia muka wa muru wa nyina na kumuthambia ri no andu mera kumuthambia na gukoma nake ni kuya majukumu no angiakinyire atiri ni rigi njamba ino irakwire nini ri mutumia ni etikiritio kuriukia murume ekumuriukia atia ekumuriukia na muru wa nyina uria munini kahi kara meguciara ka mbere meguthina mbere na guciara no kahi ka mbere getagwo muthuri uriku muthuri uyu na neho ndiratarire hindi njiriga gutariria atiriri uhoro wigie kuriukia muthuri nie maitu witu eko ndahikire eko ndahikire atu ajiare ajiare ndeithe niguo kana tuge ni ahikite akiuma tondu kuhika ni uriri ni ahikite akiu tuoka guku twaheo ithe no ni mama nie ndaciarwo kunjita ithe kahe kau kangi agete atia muru wa nyina aciare nyina niguo kairitu kau kangi ageta atia mwari wa nyina niguo mwari wa maitu uyu ri aiko mama maitu ndatwendete ri indu ya gibati guciara u abati guciara mama niguo to ni we ithe ni muiguithanagia ka mutiguithanagia gikuyu kiheanite mutaratara ucio tondu ithe waku wina mama guo mwari wa maitu uyu angijiara nie ri ito maitu matiguithanagia na muru wa nyina ni thi ndagiciara murume niguo ndariukia murume ndi ti gukiugania ne nguite yes ugikora muru wa nyukwa kwire munini na niwe wa muciarire ukimutua murume na ukimuciara uraiga atiriri murume guo ni akuire kuriukia wario ni kumuriukia wa muriukia mutumia ukiuma nja wa kihiko na wina muthuri ukamenyaga atiriri wathie guthambia murume guo emwo yo na akue tondu ni wikinya handu agikua kiehere riu agikue physically ni ukaigua uritu wa kuriha thiri ucio na ni ukahe ciana ciaku kirumi megutura macayaga na methaga njira na ndionekaga Wanjiru nikio twina micie ina atumia andigwa anini muno very young ngiuga anini ndauga anini kimiaka oka kwanja kihaha na kavete haha kwina uraigua arume ni mathire tuvuri left right and center yeah no gukiumwo guo ono wa mbere kuma mutumia muthuri agithie hana
orire makinyia ngoroba haria ukaigua ni eherera uthingu kirigini aturuta haria kuma haria thingira na no turicoka ho ringi ha nyingira ku nyumba we mutumia wagiru no gukorwo gikatia kwenjera na kurehe uthingu uria thayo mwana mutumia akirera mwana wa muiritu ni akimwiraga ni njugaga uthingu ni kubandwo bandagwo ona atakinyite kurerwo ri nginya uria aciarirwo na magongona maria mamuciarire ona mono meku-determine kana mwana uyu ni egukorwo na uthingu na tondu indo ciothe gikuyu-ini twitikitie ni mbegu ngucia ntwaririirio aba uboro wa sexual energy kana thiku iria 30 mwana uyu aciaragwo itumaga arata ma murume kana mawakine ma murume mebinge kuigua urugari wa nyondo niketha matume energy yo ku mwana niketha rutuike tarwirigo thiini wa uthingu wa muturiro wa mwana ucio koguo gikuyu-ini ni kubanda tubandaga uthingu mutumia no okiona akurute mitugo miega no aikorwo mbegu tugaga njuguma ni ikuriro ni ikuriro ikuriro riri ni very very important tondu ndungibanda twirone kirigi ndungibanda muyembe icungwa ukethe muembe koguo kiria kiabandirwo muthenya uria mwana ucio aciaragwo kiroko ngiuka ni andi kumenya ni nditukwaririria no ni ngugeragia gwiciria uboro wa magongona maria mekiragwo mucii mabataraga guciarwo riri kuigongona rikagwo mucii ta reke tuge ugure Wanjiru andi na kana ukioga ciare na mburi twangura ndukingura pamwe na mwana wakwa ni ugucoka twiro tubicio riri after igongona riu itungibitia ukorwo muthenya ucio nirio ngoma ciakwa nyikwenda kuiganithia guciara tuciare mwana muthenya ucio tuguciara guyu mwana ucio ni mbegu iri kwio twamona tuma igongona ria guciara igongona ria tugwikite mucii then guoka uguo mata maku makirura magia kimundu giki twaciara ri twagiciara atia na ni nongori iri kugigutura na muturire wa mwana ucio gukorwo bana atia koguo ni wega obaria iciariro-ini ni wega kurora iciariro na ni rimwe ni tetagira mwana wa muiritu ni undu wa nyungu ira tugaga ati mwana wa muiritu especially uria first born kwao ni akoragwo no ritu ton nyungu yake ni kuwa giko kingi muno koguo utamutumia ni wega kugitagira ciana icio tumaririru kubingura murango ni undu wa gwitiria ciana ciaku thayo tumaririru kubatanja andu aria mena kundu nja aria mararirikana uboro wa Mungu cia tumariu nicio mundu ni akigiraga kwao na no wega we mundu tutagwetaga muno kiriri-ini ni wa bata etagwo tata mutumia wa mama nditugaga mama kirathimo mama wihwa imuka wira wa muka ukoragwo uriku Wanjiru rira ngiigana twambe twitikanirie gikuyu-ini gutire nda yuma mwanake kana muiritu na ndikina uru no kugweta tondu nima gutire mutumia uthiaga agatuciarira mwanake kana agatuciarira muiritu maciarage itoka na magaciara twariki tugemie marito macio ni undu wa TV then magongona ma mucii nimo matumaa tukamenya guku ku mwanake kana guku ku muiritu tata agakimenya guku ku iritu nake mama akamenya guku ku wanake tata ri abagirire-ini gia tata kiria ngubituka uguo na arume giki gatwaro mutitu ni giaka please giki ni giaka na ngubitukira uguo atumia tondu nakio cia atumia nyingi ti ciake to ni cia ndrume nikio igua kia hura thoni gitianagirirwo muno kienda ciake ibinyagio no waka kithi ndui koguo thiini wa irere imwe cio gukia ndrume nikio mugo na nyamwite kirira kia njiku giki kibeagwo ni tata ni wobeaga iritu na niwe kumera uria mekumenyerera itutakinyite nyungu tondu nyungu ni ya maitu mami niwe ukunjira womb na niwe gutuma nyungu in this case mwiroreri ndari uboro wa the womb iria ithini mami niwe ukunjira uria ngumenyerera womb yakwa no tata niwe ukunduta uboro wa njiku mwite mwengu mwite miatuka mwite njiku mwite ndurume uritwa riria muritaga mwena wakwa no tata niwe kunjira tondu riria tukwariria uboro wa kirira kiu ndigibitukire o uguo iguru tondu turakirorera arume naka ndikibitukire o iguru ni tui ni ithatu kana marungo ni mathatu tugaga ona marungo mothe gikuyu-ini ni mathatu tuike kibi utuike mwanake utuike muthuri wa mundu utuike kariki utuike muiritu utuike mutumia wa mundu koguo ona ndurume ona yo ithatu kugikuo kana nio twitaga mbirira
aba mbere na bau nebo uthingure ureire na bau nebo misi etigenyukeire tondu ugura Wanjiru no utura ambirira Wanjiru kagwa kwembirira na be no ingire uyukaga muthuri mwene mburi ino etikinyago ni mingi aikoro ru waku na kathina na rira nduga oru ndiramanisha aikoro kiganda kiko kiria warutire kiganda gitiretikiria asusu kana ngarana makwa makube gitio kiwa ati kweli ni waguranire gwa Gicangi ugutura ugaga Wanjiru ni mubebu gwakwa gutithayo tondu we wabeirwo mbirira na aria mananywa miuma ni mo mbirira niyo yumaga miuma ndurume-ini baria mumo beana especially mumo wa Gitutu aria mananywa ni mukiui ati mbirira niyo kana umbi ucio wa ndurume wa mbere niguo unywa miuma na niguo mbirira na niguo misi mingi yurire then ko iria twitaga riu realm iria inyitithanagia the spiritual realm na physical realm yo ciari kuri otangikinya tondu ku nikuo mata maku magacemania na mundu kwenda guciaro itumbi tuciare mundu koguo ngorovanisi ni ithatu koguo ku iguru kana mbirire-ini kana kuria mugi kana ikenero ria mundu teui then gugikwa mwe uria muthurima na ku iciara riu kuthini kuria riu the spiritual realm na physical inyitanaga tugotwika ni twagia mwana koguo tata niwe egugutariria niketha ndukanatwike mbirira gwaku na aba ni bonjiraga athuri atiriri tithani ciothe cingiranaga ungioya ya mera maini na woe porcelain kana kauro uci stingingirana na ciende no thani umenye na thani ndwi ni gwikiriro ciikiragiro koguo Wanjiru ndi thani Njoki ni thani Njeri ni thani aria no tithani ciothe ci na no wega kugweta na kumenya atiriri oguo thani cia mithemba ngurani taraigana noguo ona kwambura ndukwamburira Wanjiru na mubiriga ungi kana mbari cingi utambite kumatwiria wega tondu ona tukiugaga atumia nturathambia arume twiragwo ni kirigi tiga ugakora gutire mundu uthambagio ni muka murungaru tondu Ngai ti muria nguru tondu na haria tondu bekire uraretire na reke twitikaniria ati mutumia ni incubator ya kira kiothe murume areta warete waganu itondu kurona momuga ni tindaraceirio guku ni gwakwa muthuri ndaracagirio ndwi mukiumbana mumbana na ciugo ciothe no tharia kodongiara njuririe kandi muithiege ni wa kubiko nani tondu ati ithiege ni mateanagirira ciumbani na ndiranirira ninde wa kubiko no thai no kiria warete ndinjungi ndagwetete oboro aria mugaga athi kurerithia Wanjiru mwana so guka kundeithia kurera ciana twaciarite no ciongi yaria megwatagia singo mathaya murenda matwaro ku nikio turoka kumu irikana kiu ugutagia nikio gutwara gwaku na no ukiiburiro one day one time koguo ona makithambio tha igiri cia kiroko atuga mutumia ni waruma tene wona makiuma tene ni kiria kirarete twira itikia no ugaketha itondu ku mundu ebenagia muthini ndoka ngiciragia nguciria homa ni gutuma ndicirie na theide muno ndoka ngiciragia angikoro ndungiruga mauge ciana ciaku ikagia muthuri tawe ri ni ndu iratuma o assume no ube o muiretu mwega gugukira ugucemanio na Wanjiru rutete mabu koguo thini wa mwiri wake ni mbirira ona kiria ndingi kugaira no gikui ni ona kiria kiothe tungiciara nawe no giku yaikotha kamete aboreririo kumenya ndumite ibuniki ni kuruta ni waganu ni kuma ni gutindirukio ni musakwenja kiria kiothe tugaciara nawe ni gikuo nicio cireto ciagago ni kirigi ati uyu ni mundu ni uramuona na meguku na ngimona ni ukona mundu ukona Wanjiru ni woyo ona ariibitie nguo biu no tumitugo no ire uthaisi ni twathomire kia nguo so tene mekira tukua ati ndi ona kariko gaka ni gaki ungiona mbica ciao cia tene ri tukuo tuni no nayo mitugo ri yari mite ithathatu ire cietagwo cia wife material kitenge mite ithathatu no ri uthaisi ni turekira nguo icio cia mite ithathatu no tumitugo ri kugaruruka na twagarurukanire twikoro twakundiririe mitugo tukirithia nguo so aba muiretu-ini ararero ni wega akorwo no urata wana nyina ni andu mingi muno maranjira tutiaranagiria na mami ni iretu kana atumia aria muciarite eiretu kwanyu
tondu urathora mwari naguo na nyaciara guo ukivika kundu kuma nyaciara na mumamena mundu oguo tondu kwanza ungivikio ni mundu uri ariago kwao kana niwe twindo kwao nyina ndangikwenda ayo na twitindaba tukirimba saika nyina ndangikwenda niki tondu arona kabiro karatiri karia arigito baria niwoka kunyibanyibia no uria murakura mukimenyerana gai ni ukoraga indu cio ni ithiraga ni aria raisaga tumitu turathia twiri ona wabika turathio twiri acio na turathi twiri na nuthu tondu urageria kwiyendithiriria nona so mukamati urata no riu tondu maruru maria ni mingirite mari umbuini uria wamutiritire mwiritu yabika ndakariganiro uria wamwikire abika riria agaguciara itono agaciara muna nderega guguciara tondu abikite guku ndakenda kana gaka na nikio na mwiritu wa mbere uria abiki aciarito kibiko-ini ena maisha maritu tondu ruo ruria nyaciara ekirire mwiritu yabika rwari onderia yokire nyungu iria yokire guciara mwana uyu nyina ndakariganiro na rigwa ari twaria mwana uyu wake aririkana ni nyaciara we matingiguana plus ona kibiko aikonya ciara ndabikitie kana ndaguritwo wega ne ama ukunja kunjira mubiki ngiri akamu atenda ko welcome gwakwa ukamuve ngiri na ndena mube kamwaki urato uyu utikeingira kana urato utikeingirana no thingu utigakorwo nginya muci tondu riria mwiritu aga mwigitio mwiritu enyitagia na nyina ninjuyoka kwibita na nguo ciithe inikethuge o baba itondu ngikibica urire na matigaya mathaici arume mathaici tuliethomea tuwe Saturday mwe tumugaragarie no mwiritu oka kwibita ninguka ndibite njuge oma o baba tini ndeka uguo ni ekuga ndingibica urire na baba koguo ria wothe muruga ndebita na nguo cia baba ateteni tondu riu njagirirwo kwigitia na mami niwe kiuriro giakwa aba muciini maria mothe ngubitukira ndi munini njagire ukongiaria na mami no riu aikoro mami nake anduite ritwa ria mundu ria mateiguanaga kana ukiri agiteco guku kana ona njiara nirio baba onire nyungu njeru ekuruga na ngasi no rato cio kathira ngakoro ndirakura njebere mucii njeberere mami ndirenda kwendana na kirigi ni ibenya thie njebere aba itondo uria wagirirwo kuni protect kana uria wagirirwo kundera na wendo niwe nginya turabitania na nire tumingi muno maranyandikira okona ni tutiaragia na mami anga ndina miaka igana mami ni anumire anga mami ndenda kunyona no karigo kuthiago uguo niki kugukorwo no tucokio baria drawing board ini ara marathie BNB mukiume please na mwithahure na tondu ugire ni mwaragiro ni riuwa tigukiuga ati ukumogo utariuwa tondu okiu atiga no gugikora gwaku tucokio mucii tuthahure o baria mucii twa muthuri ambetikire ati we niwe mugongoni wa mucii na tutige kuthinga nguo itutie kuthinga nguo ati mami no ukorwo we una nginya gatambaya ga kanitha na nguo ndaya na ndui no nduna thayo gwaku nginya muthuri guo ni urathio kamuthambia itondu gutira thambio tu no aria matendinini kana aria matewitikio-ini na nginya andu mamenye nginya ruthiomi tondu nginya ku ruthiomi rungi kunganithia kirumi kia njira ruthiomi ni very important tari tuicemanira muthuri wa rika na baba kiroko anjuri wanjiru umwega ai njenga ni ngurigwo uria ngumwira tondu ruthiomi ruu ri ni kirigi akinjuria wanjiru kubana atia mata makwa hihi no mamukirike ku no riu baba anjuria atia na tondu nyungu e murugirwo ri neno ngwigiriire kirigi baba ngumwira atia twagitire icio nicio ngeithi asa acemania na Wanjiru wi mwega asa acemania na cucu mukuru wi mwega ni ruthiomi tugucokia ni ruthiomi tugucokia na tondu ruthiomi ni rwa mami tatariria andu o hanini tondu ni wega ona tukihitha ringi kira kiu ti andu aingi marahota guthie guku gwitauka tatariria mundu bata wa kwaga kugeithio wi mwega niki ni tuciaria kana no kugithi toya wahe cia njiko na andu ithano rikinywe itharia kwaria mane rikinywe tondu ariri I mean for me ni gwiko ndikio wi no tatariria kiria kirituma ndokira njurie Wanjiko wakwa wi mwega kana kahwa-ini uguo akiuma wira ndimwe wi mwega thayo riu ngeithi cia umwega ni cia mundu na muka muthuri na atumia make kana muthuri na mutumia wake
tondu thiini wa umbi wa Ngai atumia ti bindi ciothe tuko tumega na tukiaririria wega uyu turaririria ndurume kana njiko kana mumbire ucio wa atumia kira kiratuma ngoro ngurani na kirigi nikio kirorio kana ni kiega itondu mugikuyu ni oi ndungithahia na thakame ya mukago riria mutumia waku igongona-ini ria Ngai tondu igongona riri ni Ngai uribangaga kuga thiku cia Wanjiru ni ici gukorwo akigongona na mwiri wake nikio iguaga igongona ria mutumia ritirabatara ngoima tondu ethinjaga we erutaga we niwe thakame umwitaga arume no nginya we wite nyamu niketha we uboere kindu kana urathime mwana ni ndiriita yakwa niyo ni ngoime ria nginyaniru koguo nawe umuthurire ndi ngoime-ini iyo yakwa na Ngai tumite uguo for lack of a better word riria ndi igongona-ini riu riakwa na Ngai ndwagirirwo guka aba igongona-ini riri ni rigugwika uru hai na arume giki ni gikuo guku ni uria uragia gikuo tareke njigwe kana umuritu kana umurikariku please ongigakora onako tingaragu na teruo dutiteruo giritithia no thiku nini ndukanagerie koguo urera mundu atiriri Wanjiru to umuthi ndikani homa ire kunene muno urera mundu me atiriri atiriria mutumia wake kahinda-ini ka mweri giritithia duti kageo dutiteruo no kaucoka ukauga atiriri ati ungika uguo ni guikia gikuo ndahi uranda gukiuria kana ni urumaga ugikia karo guigwe kana kirumaga atia ni uru ni kindu kimagigi na no wega kuga thakame ya mundu te ya mburi ndigwiciria ni ndigwa igongona ria kuthahura thakame ya mutumia mundu anabicoriri na mukena ena mambura nanga tukwetha na ndona tetherera tuguko tukithondekerere iguru haya ke ngurehe riu umenye undaimono uria riu ukite undaimono uria ukite ni atiriri na atumia makamenya o haha njiko-ini ino na ni tukwaria muno kirira giki kia njiko ni tugucaria muthenya twariririe kirira giki kia njiko be mutumia uyu ri njiko ihiuhite o ati gutire cuma itaritwekia gutire cuma njiko ino itaritwekia njiko ni gutire cuma itaritwekia geteka welding pot ora ni ngurio mundu ndaruta ku njiko ino ihiuhite o ati gutire cuma itaritwekia koguo ni agwicaria cuma ino neno neri ingi agitwekie no macoka makagia na undaimono munene muno ukite na unjitikirie huthere kiugo kiu tondu ni mamenyete uritu wa thakame yao wauga gutire ngoima ikirite hindi iyo uragera kahinda-ini kau ka mweri na makamenya uritu na unene wa riria aragera kahinda kau uria mareka ni atiriri maracaria mundu umeo niguo meke covenants nake gita gucuna mundu vinya ko muthenya wa njuriti kana kuigongona mundu mukangika nikethakire murume ni riu ndiagicokia ni wanjuritie ngikurora uguo ngitigana nawe ni riu ungienda kubeana aya nitugaga atiriri thiini wa mwanake na muiritu ri ngurani no nyungu nino nduike masculine ndengiukira uguo ngoro ndarerirwo uguo nikivuguyo kana no nduike masculine bio no yo no atuike muiritu no guciara no nyungu atari no eke tumitugo turatothe Wanjiru angika no atuike muka wa mundu angienda na no nduike mundurume wa muiritu uri ongi ndingienda ni kurero no ria energy ciaku ira balance riu tondu ni tuthomire reke tukiuge feminine and masculine tondu mwiroreri ni muthomu na ni maruga no korwo turamacokia na thutha na ni makithomire every feminine is masculine and every masculine is feminine ni undu wa balance no riu kuringanaga na warerirwo atia na ni ndu yathanaga thiini waku riu riria niyo ndagia tugi ndamenya ati igongona riu riakwa no ribote kugarura kirigi mugambo ucio wake ndimutwekagege nibo bau igongona ni rori ngumweterera riria ndi igongona-ini riri no ni oitago riri urogi utembugo ati ni ngubota kuroga muthuri wakwa njaragie gwakwa na ni very simple o muthenya ucio ndi igongona-ini ndui no intention eno ni thakame no intentions yakwa ngubanga ati we ngukuiburira na ngukurugira
nyungu ino na kuma muthi uriugaga oyikira kiothe nduga nenyu to ni mwaki komire rire wa mutumia mukaguo ni ukwira uge asa ategwo ukoro kenda new experiences uge na new experience no intentions yakwa ciuma ndwi gukuonga vinyoria wa masculinity gutwe gitoi gutwe kinyamu uguo kigege uria nduga ndakwira mami ni arenda kanyumba na nginya mami guo ndenginya kioro ugoko gakira mami ya ngoroba na kwanyu nginya nyina ku arikarira mitungi ndure nginya cia mufomu na uma kindu 270 to ni masire magome manyitranio so riu ni igongona riuru na by the way rikago to ni nyonaga andu makiriariria online ati ungienda muiguane ungienda gucokia urumwe mucii thie igongona-ini bindio ni no njuri atumia tiga gwika uguo tondu ucio mundu ureka uguo aciaritwo no mutumia na ririkana ona waku to balance maundu na twaria ma urio bana ona mubiciguo agekwo uguo na niguo njiraga atumia meiguire ciana ciao tha to ni ukoraga kwanza uku kwanyu ithuĩ andũ mandi aiko kũndũ aciari na ndikwenda rĩu mũtũrorage na ritho rĩũru no nĩ twĩtigĩrĩte mũno anake marereirwo Kiambu tondũ tuga manyina ũcio no agarũre no abakũrithie mũbĩci ĩtondũ inyuĩ nĩ mwendete mbeca mũno koguo ngĩthoma na ũna tũindo ithuĩ kaũndũ kau ga gwĩciria amborore mũciĩ ũcio wega tondu nyina ona no athiaga ruranie mũbĩci amũbakũrithie o niketha ndakanaciare indo itikagae gũtwarwo kũgũrĩra ni Wanjiru ndoka gũkũ ndona mwanake wa Kiambu ndatwara mũciĩ cucu kiugo kimwe kia werirwo Kiambu Kiambu ndũkũrĩrĩa no gatũrĩria tondu wa mĩtugo tondu inyuĩ nĩ mũkĩba kubĩ na Nairobi mũmacanũku nĩ mwacũnirwo maithani nĩ mbaka na nginya maybe tondu ithuĩ tũkĩra kũnene before civilization ĩkĩtũkinyĩre inyuĩ nginya nĩ mwatuĩkĩte athũngũ ngothi-inĩ njiru rĩu ũgakora mĩtugo ĩkora no please no theithe mwĩroreri mũtumia ona gwaku kũngĩgakana mwaki atĩa ndũkaneke mũthuri guo ũru ona gwaku ũngĩkĩigua atĩ ona kaba mũtigane rĩu yangĩkorwo rĩu aba nĩ barĩa tugaga rĩu ciarora ũguo thĩ itigana rũbĩ ona kaba umagare na twana tũu tũgatuĩka twa mũrũ wa nyũkwe gũkĩra gwĩka igongona rĩa thakame yaku ya mwĩrĩ kũthũkia mũthuri guo tondu ciana tondu wathi ũrĩbagĩrwo gũkũ thĩ ciana ciaku ona cio igekwo ũguo kana ona igakora maũndũ maritũ igakora rĩu thahu ũcio waku itikabota kũrĩbia tondu ndĩgwĩciria ko mũndũ agoka njĩre atĩ Wanjiru kĩrĩa ũrarĩra tondu nyũkwe nĩ ekithĩtie thoguo igongona nĩ ngarigwo ngambĩrĩria kũ koguo reke tũtige gwĩtukania na cucu nĩ atwĩraga tene thomai no mũthome ũgĩ no rĩu nyona ta twathomire ũrimũ too much information paralysis tondu nĩ ũrakora nginya ona gũkũ kĩrĩrĩ-inĩ njenga nĩ wakora mũndũ piũ areke igongona akĩmenyaga rĩrĩ nĩ rĩkũraga na ageka tu na areka nĩkĩ nĩketha arĩbwo kana nĩketha gĩtuĩku kana abeo mbeca wakora nĩ tugaga mũtumia na atumia please mũnjigue arĩa mothe mũrathiĩ kwetha tondu mũtirathiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkwega nĩ njũĩ na rũndwo nderegaga rũrũ to nĩ kĩbotiro nĩ kũbotwo tũbotetwo nĩ mathĩna marĩa me mĩciĩ na nĩkĩo mũrumana gũkũ nja mũgoka kuona Makĩrigi mũgoka kuona Njenga mũgoka kuona Wanjiru nĩketha muone kana nĩ mũkuona bandũ barĩa mũngiumĩrĩra bena thayũ but wathi gwĩka igongona mũndũ akwĩre nĩ arenda gwĩkithia igongona na tĩ wa mũbĩrĩga wanyu na tĩ wa nyũmba yanyu wĩcirie kerĩ tondu magongona mangi Njenga no wega kuga igongona rĩagĩrĩirwo gwĩkwo mũciĩ na nĩkĩo ni Wanjiru nguaga ona kiugo kimwe thayũ umaga mũciĩ mbara ciumaga mũciĩ kwagĩa mbara cokai o mũciĩ igongona rĩu rĩrĩkũ tĩri-inĩ wanyu tondu gũkũ kuna andũ maingĩ agongoni makwĩthokia maranyitithia nginya mũtumia ona ndambũri na nĩ ũĩ athuri aba nĩ bonjũragia kana Gĩkũyũ kũ athuri okũrĩa mũrĩ aĩko kũna mo mwacemania na mũgongoni ũrekithia atumia magongona makũmanyitithia mbũri kai mũtangi makania nĩ ndũ iratũmĩire tu mabune tondu atumia maumire mabu gũkũ nĩ kũnyitithio mbũri nĩ agongoni matharai kai athuri mũtangĩrũgama kai gũtangĩgĩa ka vetting tũriugaga watwĩra mũgongoni rĩ tukamba kuona gwaku gongonete atĩa tondu ndũngĩũka kũnjĩra ũrangongonera gwakwa kwagire na ndũmũka
riu ni urathondekera muthuri wakwa gwaku uthondekete atia ndunginjira uroka kugongonera ngie mbeca na we unduri tigico ciakwa ngukuretera ni wambe ogongoni kwanyu ni wambe tuone gwaku gukorwo gicicio ati ni ndoka ngakwira ndirenda muthuri tuikarage uguo muikaraga na mukagu no ti ati ni uranjikira magongona ma kunyitithia mburi muru wa maitu arogicagi uria wagirirwo kunyitira mburi aiko baba ni akomete arogicagi no ndiranyitira mburi ni Nairobi ati ni kumbibinyira ti akumbibinyira tigana nayo tondu mwana ni wa nyumba na mubiriga wambibinyira tutema mubiriga omwe na aba turore ona magongona maya njenga muthenya ucio ngine ndagwetete ni twite ya muno tani ngiuga ndi muithie geni na nguga ndi mungui na njuri atiriri unguire mangi urio no muge kwa gicangi kumuire twitago Wanjiru riria muirimu uga ni muirimu ri irimu ri ni moi kwao kukibika na mwanake waciariro etagwo Kirigi riria weta mumbuire mumbui wanyu ni moya ati ku mundu witagwo Njenga na ni wa mubiriga uyu tondu tukaga guku tauni tukegiritania ona ngengwiciria yo no gukobia ukathia ukoria gukagwo wale wa mubiriga uriku ukamenya riu oka guku tauni tutikaria ndi wa mbaria bari yo ni makui especially mutumia wina ciana cia iretu na muthuri wina ciana cia iretu ririkana kungo imeiri thatu cia mubiriga ni ici nicio irari ibiko tondu utangiva mubiriga no andu ni manjagia kuga witaga arata na aria thomu tawe kana aria makanitha wanyu mukari indo cia mwariguo naguo mubiriga uria witanagia naguo ugiuka ukiria arume guku ngoima cia mwana iku na nikio rona arume makibakuro ndiracokia kiuria kiria unjuririe ati arume ni marakua atumia magatigwo ungicuna mubiriga ri kaigo kibigi yaku gigatigwo mucio ucio gikigongona mananga gukua mataguranite niki Njenga ngurege kana uri wona kibigi kiguruku kigurukaga kiarua kingira watho-ini na kingira watho uriku wogurani kana wociari tondu kiruaga ugaciare nduruaga uthie form 1 nduruaga ugaciare na riu aba wa ukeiciariro riri ni ro acemania na Wanjiru to ni muthomu ri wa muraciria kuri uri orari na mwaba mutacemanitie na Wanjiru ri matia unanga maciarito ni ndrume matia ciarito no arume na atumia makuga Wanjiru niwe muciare biu kiuria kibiko-ini kiu Wanjiru nake oko kamugura mbeca bari wamugura mbeca bari mubiriga wa ungui urondia ri ona matio Wanjiru ni abikire urore kamwaka urore aria njira ni tone nyandika mabuku research ni umwe wa ugoria wakwa mbeto ni ngaire ningeragia kurora mucie muthuri angievera nyanjagia kwenjera mucie ucio ngamba ngarora mucie ni uria twokire na ngari kigambaga pipipi iratu igicayaga no mwana uyu waguragwo ni iratu isaeri twamurutire mucie wa mubiriga uyu ngitoni kukueka video tondu nyina ni wa nyumba ya gikomio tutiari turute muiretu guku ndio kana wona muiretu mubikia kibithio urarutwo nyumba iria thaka ndukurutwo karia waciariro ni ati uruga umungui no tondu gwitu nyumba ni ya nyeki inamite uri video itio kanjega riu tukuthi guku kungi kwa mbui ni mumena tuindo ndinyu ni mukomwendeto ni tuindo ni mwakaga wega nginya gicagi tuguthie guku ni undu wa ka video mwana uyu ni wa mubiriga uriku uyu murendia na tondu muiretu ni wa nyumba na mubiriga ri ni wa mubiriga uriku kibiko giki kia Wanjiru kia buriro pipipi honi ona ciuma murarando ri no irugame ona riu ebera aba ni mwambithia mubiriga ni mwacunukia mwana mubiriga atia kiguti kibiko una uga bate kibiko na ndire muthuri tondu ndarutwo guku ni undu wa mwana kiocio woka kugura na gwitu koro ndenoka koguo no njebereirio ni ketha njokio mubiriga-ini no anyita no akuire njokio abanyambire ringi ndungicuna mubiriga athuri na atumia reke twitikaniria ona tugicunanaga ndo ithu turaya makugeria mani twendagia nginya mwana ndungicuna mubiriga rugama hanini we yukire wega giki haya hai Kimuri please usikose kusoma hii mtoto wa my sister firstborn ni wa my dad mtoto wa my sister firstborn ni wa my dad so iko hivi my sister atakangi kukuja home juu ya kuibika so anasema though not biological father to my sister
Good. Naanyita. Shida iko hapa. Kuna kitu walikuwa wanafaa kufanya juu ya coming generations. Hawajaifanya. Ndagumia kiu. Tutambe tuikerie. Tabarira ya kiburi, asanti sana. Umuthi ni guthoma na no nginyagia uhoro wigie uthingu. Tuguthie na kirira giki nginya gikinyire na kiingire matumando. Wega pio ati o haria uthingu-ini tondu mugikuyu ruirigo rwake rwa mbere ni uthingu. Tuikerie. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Nare, twina mugunda mweru uretwo Green Gardens thondeke kaithano tu kuma Matu Town na wale cash ne ngiri magana meri ma 80 wale hana installment ne ngiri magana matatu ma 30 uraigira deposit ya ngiri 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tusherere Kasarani, nyumba-ini ya Max Plaza, 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Orieo nengalia matwini Rahano kende dipeti Tukenjike wako muruko Menyekana ni dedetiti Tundunda iwe kuri hiliyondi Jitangwo Stanley Joroge aka Kamurigo Ndakunengera skiza ya rwimbo rwakwa rwa Fair hihinya star 860 star 411 hash. Inyoro ni muciĩ wa aini othe. Ndehu urenda guthie njero nawe? Ni uguthie tondu nawe wari umwe wa kuhitha Lea. Kushi ndirenda ndwama cianyu. Lenda kia mameku. Mwana kwa kukushi. Ndondo ndindi kikahoya mahoya tondu wanyinywe. No Tamara ni araikire kaundu kega we. That girl is sweet. No korwo kimeminene ndatucoka no ri ndangira nji. Guess what? Tumekana fi nitawakinya. Anguka na. Hoduraina muciĩ. Akufarju. Akila mtu hapa ndani moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo finish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukako na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Gota 10. Each and every Saturday jiko hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Taba kudakanya mo theagirwo hau no wanjikuruci-ini tondu reke ngwire umuthi taba ucokie ikiuria giki arauga ati usikose kusoma hii mtoto wa my sister firstborn wa my dad. So iko hivi my sister atakangi kukuja home
juu ya kuibika. So akauga though not biological father to my sister. Shida iko kuna kitu walikuwa wanafaa kufanya juu ya coming generation. Njĩrĩga kuga atĩrĩrĩ, mũthũngũ mwerũ nĩ athire. Nĩ wĩra ũrĩa twĩ naguo, na ti wĩra wa mbara ĩrĩa ya moko ya mũthũngũ mwerũ na mũthũngũ mũirũ. Wĩra ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ wa gũkabana na mũthũngũ mũirũ. Nĩ tondũ ũcio rĩu nĩ mũthũngũ mũirũ. Mũthũngũ mũirũ. Na nyambie no ũyũ ndenda tũrute mũigũ ũcio wothe na mahira. Nyambie no ũyũ wanjire gũtwĩraga atĩrĩrĩ, oragia mũirĩtu kana wĩ mwega. Na nĩ waigua wĩ mwega ti ngeithi cia mũirĩtu nĩ cia mũndũ na mũka. Tũmenye atĩ korwo ta rĩu mũciĩ ũcio mũthuri ũcio aciarĩtwo magongona-inĩ ma mũciĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri egwĩtanĩra mũciĩ wake, na ndĩrarĩria mũthũngũ ũcio mũirũ ũcio wĩraga mũtumia tũhoithie. Mũthuri akiuga thai thathaia Ngai thai. Akera Ngai tha njikũrũkĩria tha. Macokio ma Ngai nĩwe ũmoĩ. Ndaikũrũkĩrio tha icio ndigũkeneo kĩrĩa ngwendaga. Niĩ ndakora njenga ngũmũtambĩria thayũ ũrĩa nengeretwo nĩ Ngai. Ũguo o to kũgeithia mũtumia wĩ mwega, ona ndakora twana twaku batiĩ gũtwĩra mataguoko ndĩtũigĩrĩre kĩ irathimo iria ngwĩte iria ngwĩtĩtie. Nĩ ngwendaga gũklarify hau njuge atĩrĩrĩ, mũirĩtu tene hĩndĩ ya ũthoni wa thugo nĩ aheagwo thikũ 8 iria gũka kũrĩrĩra ũthingu wake kwao kwa nyaciara. Oka kũrĩrĩra ũthingu wake rĩ, thikũ icio 8 difference nĩ no tũciĩkĩre 9 kana 8 tondũ gũtuĩkaga watho ũcio waumĩte kwĩ maitũ Mũmbi nĩ wohire makundo mana mwena ũyũ na mana mwena ũyũ. Anyita yakĩruta watho wake wa airĩtu ũrĩa marikaraga. Harĩ thikũ icio 8 ataciarĩtwo na mwaki nĩ nyaciara arĩaga irio cia kuma kwao. Tondũ arĩ irio cia gũkũ abati kũrĩa irio cia gũkũ aingĩrio rũirigo-inĩ rũrĩkũ. Waigua nĩ mũgũre akarĩkio. Tiga rĩu ũyũ wa gũkĩria thaa ici. Njuge atĩrĩrĩ na nĩ irĩtu itũ ndĩrera. Angĩkorwo anatwarwo gĩthũnũ nĩ mwanake akagĩra gathaburia kwa nyina kana mũkarĩ irio cia nyina nĩ wahikire kũu. Watwarwo kiubu kada acoka yahiũka ũguo kwa nyina yao kana gathaburia mwaruga kana yagĩra irio cia nyina. Usually actually nĩ irio igĩragwo. Wagĩciarwo na mwaki ũrĩa ũkũrugĩte irio irĩkũ wĩ kĩhiko-inĩ already. No menye rĩu kũrĩa ũgathiĩ kũhika maithe manyu makũrũ nĩ moĩ atĩa, nĩ moĩ we nĩ ũhike nĩ ũhikĩte. Rĩu ndũkiume hau ũkorwo we wĩ mũirĩtu nĩ waciarire mwana ĩta mũirĩtu ũcio. Mwana ũyũ kũrĩa wamũciarĩire rĩ wamwĩtire ithe wao, ithe wamwĩtire nyina wa mũthuri guo nĩ nyaciara guo. Mũgĩcoka mũkĩhĩtania na mũthuri ũyũ nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ ndĩraigua ta rĩu Kĩrĩnyaga nĩ matũikagia ritho kabete. Ũmenye rĩu ĩyo nĩ mĩgambo ĩna kũu thutha yũkĩte na ĩrĩa Wanjiru arahithĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ kĩrumi gĩa kũringa cania. Itigakĩra cania. Nĩwanyita? Nĩ tũrĩrikĩra hau tondũ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ti ũteti. Nĩũkoragwo wĩ ũteti. Haya. We wahikire kũrĩa warutũrũrwo nĩkĩ? Warutũrũrwo nĩ kĩrumi kĩa mĩhĩrĩ? No igua signature nĩ yekĩrirwo nĩ waciarire nyaciara gũkũ. Ũguo mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhika tondũ mũtumia ti wa rũberi. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩtĩkĩrĩtio kũhika nĩ kairĩtu kau waciara. Orikane kĩhiko nĩ ũrĩrĩ. Haya. Ona rĩu ona hau nĩ ndaklarify ũkorwo rĩrĩ aciari aya nĩ mokĩte gũkũrerwo kũgĩra nguo. Andũ makamenyaga kũgĩra nguo rĩu ũcio nĩ ũgũrani. Hamwe kũgĩra nguo nĩ ũgũrani. Tondũ andũ nĩ marĩtiga 500. No menye rĩu kwanza ũcio ũkoragwo ũkuhĩrĩirie wa thugo tondũ nguo igĩragwo nĩ airu a maitũ na mwena ũrĩa matikona andũ tondũ nĩ njĩrĩga kuga atĩrĩrĩ tene ũthoni ũngĩakiririe andũ kĩbaũ kenda mũihũru mwena ũrĩa kenda mũihũru mwena ũyũ wataragwo nĩ icanjama ciuma kuma kwĩrĩte gĩcanjama. Ũguo rĩu ũyũ ũraingĩra na ũthoni wega mũno tondũ mwagira nguo mũrĩa nini mwena ũyũ kĩringĩ na mũthoni tũragĩthi nginya na chopa. Orera tugatiga ngũkũ cia itũra itekũrekia kĩndũ ciumia igĩrĩ. Orera nĩndia kwĩra twĩna wĩra mũnene mũno wa gũcanũra mũthũngũ mũirũ. Haya
mwage akoguo nĩ ciagĩrirwo na gũkĩrugwo Wanjiru ndatwĩra nyũngũ nĩwe tuohete nyũngũ ĩrĩa yahagĩrirwo hau mũkĩnyua cai nĩyo yatuire ũndũ ũyũ ũtho nĩ wacokire ũkiuma kũu either na kahĩ kana kairĩtu signature nĩ yekĩrwo we nĩ wahika na kũhika nĩ ũrĩ nĩ ũrĩrĩ mũtumia ndahikaga kũngĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũhikania kana mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo na ũgũrani ũngĩ nĩ mwana ũrĩa ũciarĩ ũguo we wahikio nĩ mũthuri na nĩ wahikĩte kũrĩa no gĩciara nyaciara woka gũkũ rĩ mwana ũyũ akinya nĩ kwĩnenũra no akarĩhia kĩrĩa kĩarĩ gĩa that's why ũrakora araciara na ithe tondũ signature nĩ njĩkĩre nyina ndabatiĩ kũhika kũndũ kũngĩ no wega tũkenjera nĩkĩ gĩatwarĩte mũtumia ũcio kũndũ egũciara mwana acoke ateo in fact ona ũkoraga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kahĩĩ waumire nako kũu goka gũkũ kaneneha airĩtu arĩa me gũkũ no nginya gekĩra ũmwe ihu gũkũ okire ũkĩhika nake koguo gũkũ woka na kahĩĩ ĩni no gakahira ũmwe gũkũ ihu ĩni tondũ wauma na ici ciara we wene kũrĩa nĩ mareka atĩa araciara mwana rĩngĩ akamwĩta ng'ang'a akaima gwitũ kwĩ mĩgambo ciana itiũrũragi kaima na ng'ang'a gũkũ agathiĩ kũ agathiĩ akahika na ng'ang'a kũndũ kũ tarĩu Wanjiru angĩthiĩ na ng'ang'a kwao rĩ na kwao gũticiaragwo ng'ang'a rĩ agũteng'era ihenya mũcenjia rĩtwa igũrũ amwĩte gĩcangi hatarĩ igongona ona rĩmwe rĩrute amũcenjia rĩtwa rĩ oke ahike kwa njenga gũtirĩ ng'ang'a na gũtirĩ gĩcangi nĩguo haya no mwana ũyũ ena marĩtwa merĩ mararũa rĩa mwena ũrĩa na mĩgambo ĩno ya kũmũrũria mwana ũyũ anene haha mbere rĩ njĩrĩga kuga nĩ wonaga mũndũ ũragwa gĩbaba enjerwo ũgakora nĩ rĩtwa tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ ambia kuoya mĩgiro ya gũkũ na nĩ imĩte na mĩgiro ya kũrĩa kũ rĩakinya haha igũrũ haha aruĩra atĩ rĩu no arĩhio mathirĩ marĩa kũrũ rĩanyitanĩra harĩa igũrũ mwana ũcio no nginya aringe thĩ na to nginya agwe thĩ kĩbaba atĩ agwe thĩ physically tũ hamwe ũguo rĩ hau nĩ megũkĩmenya ũrĩa megwĩka mũirĩtu nĩ arĩtuithanio kũrĩa aciarĩtwo acokio kwa mama nake mũthuri weke atĩa tondũ rĩu ici nĩ ihiũhirie ngwatĩro agũre nyina arĩkia kũgũra nyina nĩ makamenya ũrĩa makeherio thukanĩri wa thaka tondũ mũirĩtu ũyũ agarũrwo rĩtwa ona kana akorwo etagwo rĩtwa rĩa kwa nyina mũthuri ũyũ ena cira wa gũciarithia mother in law etiguo ena cira wa gũciarithia mother in law macira mau mekuna nĩ maingĩ mũno gĩkũyũ-inĩ no mwacoka harĩa thutha mũgakora atĩa nake mũthuri ũyũ rĩ wathitangĩrwo kũiya mũirĩtu ene rĩ nĩkĩ gĩatũma atindĩkĩrĩrio o harĩa tũgũcokagio iruo-inĩ nĩ Wanjiru tondũ iruo nĩrĩo rĩciaraga mũthuri nĩrĩo rĩciaraga mũgongoni njũgũma njega yumaga ikũrĩro kana ikũrĩro nĩrĩo rĩciaraga nĩrĩo rĩrehaga mũndũ ũkarũgamia rũrĩrĩ kana ũkarũgamia mũciĩ wake ũrĩa kwagĩrĩire na andũ matige kũgera shortcut gĩkũyũ gĩtirĩ gakwĩhithanĩra atĩ wathiĩ weka kaũndũ kanini harĩa na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ no ũkore mũthuri ũyũ Ngarada ĩrĩa ũrambũrithia mbara no ũkore mũthuri ũyũ Ngarada ĩrĩa ũrambũrithia mbara kwa gũkorwo Ngarada we nĩagũrĩte mũtumia wake rĩa atagũrĩte arĩa akũ ĩni atagũrĩte arĩa akũrũ nake akĩmenya ũrĩa ũkahikia we wĩ ngara no kareherwo wĩna kairĩtu rĩu ndũkarũga ũthiĩ mũhĩrĩga ũngĩ ũgathũkie ũgaciarithia mũirĩtu ũrĩa ũtuĩtwo mother in law mena magongona maingĩ mũno hau mabatiĩ kũruta tondũ no ũgũrani ũcio nĩ ngarigwo ũrĩa ũthire no gĩkũyũ kiugaga ũũ mwana mũciare ndateagwo ti mwana wa baba kana mwana wa kazini kana mwana wa kĩnĩ ateagwo gũtirĩ mwana ũteagwo gĩkũyũ-inĩ ũguo hena magongona marĩa mabatiĩ gwĩka atĩa ũririkane tumĩte ũrĩrĩ-inĩ ũmwe wa gĩkũyũ na mũmbi nĩguo na gĩkũyũ no ũratiga mĩgiro akauga tũtikanagũrane na ndũrĩ no igua nĩwe ũraiga ũguo aguka arĩa me harĩa mbere rĩ mokĩte marutĩte magongona tondũ igua ũkĩrwo ũthinge wega waingĩra itũra rĩa Wanjiru ũgakora nĩ ithiegenia theri no ũrerwo ũthinge ũkagũrwo itũ ũguo nĩ mamenyaga ũngiuma gũkũ rĩ nĩkĩo mbarĩ ciahũkanaga ũngiuma gũkũ rĩ ũthiĩ ũhike kwa ng'ania rĩ na no mũithiegeni witũ rĩ no imagongona tũkaruta makweherio thukanĩri wa thakame atĩa tũkoraga karũrĩra ka cũcũ ũrĩa ũratũma tũnyita
Wanyita kweri uthukaniru wa thakame ni kuraga karurira nona karurira karia karatuma tunyitane tondu mwana muciare ndateagwo na guciara gutigiriragwo ito no twari uguo igwe muthuri ucio arara akiuraga muka kana arare akiuraga muiritu ucio ona kiokite na gitumi tondu tithua mbere gukorwo thino iku ni urauga ni mugiro ithio kugorana na nduri ugwe hokeire ciana ciake ki magongona ehokeire ciana ciake magongona riu njuriritu atiriri tajira ugikora Airbnb na mundu uciarithitie mwari tocio niki kiu gutwara kwanyu riu no ataha eni watwara maundu matai na kuria mari kwanyu haya twerwo atiriri ni Wanjiru atumia me magongona-ini mao magerie muno masafe ciana cia thuri masafe athuri tondu magongona make ni mariku ni mathaithana mathaithana-ini make tondu athuri niho mathireire ni tukugite ni mweri uri nja ni wiroragirwo haya riu kinjira atiriri we wi muiritu mutheru ukorane na mundu uraugire utendero uri nja nduri mwithemere niki akurehera no ahingura by the way Wanjiru no atumura uhoro munene muno no horo ucio wa arume na atumia gukorwo makionana kimwiri riria mutumia ekaida-ini gake ka mweri ici ciuria kenyongerere banini kenyongerere o bobekeria ton athuri no makene muno ati atumia kirige ni amasukuma ogwo reke njuke ndimutithiririo banini jenga ndenda gucokia wanini waku kana onini waku ana abathutha barerea maruru manguriko maria rira wanaigua tongienda kuraga mundu aiko kwanyu ni gwaciaritwo iritu kibe muruite nakio kiona gikiaria na your sister wigirwa atia we reke ngwire wigire tongi uraga mundu tongi mutaruranga na rira tugakirira ni kiathirire na wigwa ruo ru niki twambirie wigirwe ruo ru niki hindi ciothe ni urona tari kwenda arenda guthaka na mwari wa nyukwa na no uko ni mwaruire ko arume ni njui maheta magwitu ni to ndarerirwo itura ria arume atheri ngucira kio ndi maburi itura ritu eji akwa yothe ni arume no enwe ni ukora ndi murwa maitu ngi munini na ciaritwo thutha yakwa ucio no wagutinangia ngiaona gukiaria na Wanjiru wao na no aneni mukuru no ari akubure yaona igano no ari igwo ari ararigwo araria na mwara nyina ni undu andu ni undu mwanake aro munini kana murerere witu wari ati mwanake agirirwo kugitira eiretu na to uria mumite ndemwe ni iretu mothe gikuyu-ini na iki ni kirira nyendaga arume macere kundurire iringi maciurie ni ndu itumaga moke gikuyu-ini mathina makagura Wanjiru magatonga mwanake agirirwo gukura na iki kirira ona ndirerago ni susu yune sigike kibago ciumeri ati iki nikio kirigia kamabe amagecura na ku kirira kia njiko kia boge ya keri kibeago ciumeri na mundu ria takibeirwo umira no agitabirio kirigite muthuru ni akamatabiria kanini niketha mamenye mundu ena kibege yake kana mundu onena mwanake mwanake wothe arua ni abeagwo part 2 ya kirira kia njiko bata wa muiritu agacoka akabeo ndu tugaga o cia nyungu ni ciaka nyungu cia ni ciaka but mwanake arua ni karagathi ne mamawe kana ithe uria bakube nake akerwo bata wakamubuko kauga kuite ciana ugeta thiaka bata wakamubuko kau o abarero ndagate migwi ni wona no bokirira gikiarero tona kondu ndukumite na ya mekite maundu 1 2 3 macoketio marutite mabu ndugute binya waku nacio ukumenyerera na niketha ukagia nitugaga mwire tuno weragwo kabike itura enake mwanake tondu kiugaga Wanjiru thinga ukona muthuri ungui wanyu itura-ini nake mwanake akoragwo ikarite atia akoragwo akimenyerera Wanjiru wao na akimenyerera eiritu ya matende kuthi akimanangaga
na akamenya bata wa nyungu iyo imwiri-ini wa Wanjiru na akamenya bata nginya Wanjiku ati ndekuthia kingiraga o marima maria mothe tondu we ni mutambia no uria citagwate njuki cioyaga iro aba ikathiga pollinate aba ucio ni gwira wa mundurume ukoya thahu aba ukarete ugaciarirwo aba koguo mwanake akirerwo ni agirirwo akarerwago na aria mararera thaa ici tondu aya mangi ni gutabiko mu gutabiko ni thahu but we una kibigi yaku ki above 7 kirira iki kibago mwana wa kuma miaka 7 na kwambata especially maybe kana weterere arua no wega kumwiraga bata wa ku respect muiretu na to respect ya ugotugaga ya respect ni ngubite gitio ni nginya njaga ya muiretu we urie kwathiagwo ndasi atia andu matenguo mwena uyu we iguru na nduigwe kaigo ciiga ati cirathondekirwo ira ati ni njeru acio matiari no icio tunacio but ni marutitwo wega makero kianora ati kuga kithicho ningi kiero kiano kana eni riu anake aria mararerwo thaa ici mundu ararera mwanake wake ni amurere na mwire ati ni wega kugitira muiretu na ni wega kugitira nginya njaga ya muiretu to ni urakora rika ria kunjenga nimo marenda kumenya Wanjiru obeire kinanda River Road kana Ngarai nona akariganirwo mang'uri maria ari namo mwari wa nyina akiurwo ni arata make nona mwanake ucio waburire ati ni araria na your sister umuthi niwe uroya mwari ukathi nake ni Ivasa ni ndu ya senjiri na muthenya ucio igwa kumuraga ni undu ni aria na your sister no umuthikire tu kare aciarire ito ni mwaciarire nja ndungimenya mwana wa wakine waku ni uriku ucikire tu kwa aciarire nja niko riu kara kuthathaia niko kareto mithigi niko reta muthigi na mutirima na nika wakine ugakora mwanake ni arerwo aya mwarua namo wakine maku ndukanende ma sister mao not only my sister nginya ciana ciao ndukana cibutie no cio niguo ari mutaratara witu na nikio ndagucokia na thutha nguririkania mang'uri ma wakine waku akiaria na your sister mang'uri macio meberire niki ni kuthoma twathomire ugi kana ni kuthoma twathomire urimo ugakora mwana wa mwanake mugi kuyu ndararutwo gwikinya ararutwo kuburwo mbiro kwanza kirira kiu gia kuburwo mbiro kiu ni kiuru ugono karigo kiumire ku ni mbiro eri kukari nyungu mwatuire mwana wa mwanake nyungu itondo nyungu tierugago na ngu na niyo imbiro teguo mwanake aburwo mbiro eri ku yuma kwe kuruga guku atwikire katuikerie endeke mutuikerie twacoka turaria ciegi uthingu na ciurire irorio haha ni andu ngwiciria mathingurite o wega ni mugiro side chief kurehwo ni muthuri nyumba kwa mutumia mugure na agakoma urire wa mutumia atari kuo ni undu wa some differences gwicio no ni side chief kuroria for herself na kiogi akauga haike mure I used to have sex with my boyfriend during my periods but sikujua iko na impact. Now I have a son niulizie kama pia yeye akiwa mkubwa itamdhuru juu Gen Z mambo na culture hatuna watu wanatufunza sahi nikio urona turehetea haha niguo he muthuri urajoidie andu acio tia nyinyi muno kumenya kirira kiu na no ngiagia tuge na bridge you know kurehera mundu muthuri mukuru muthuri ucio ndai na time yo ya gutinda ki explain ko no ngiagia turehe mundu ukota gukinyira we urahota kuria kiuria kiu uyu nginake akauga Jenga please tajuriria kana ni kuri igongona ria ihinda ria mambura mundu waneka uguo uginake akauga oh my gosh I didn't know that was bad. I've always done it with or without with my boyfriend. Nake ugi akauga ni ngatho nyingi muno ni guturuta kirira kiu please juriria nie ndita muthuri jagirwo ni gwikate because I've done it with my wife not once not twice jagirwo ni gwikate igwa kaundu karia twatumura kindu gigwitwo uthingu uthingu ucio riria urikorwo ati wina thuti ati nginya mutumia kwe mambura-ini no urenda gukorwo wiho icio ciuria na kiguo cio nginake
nierega gutwarwo kwa goat wife nawe ni side chick na maikomorire umwe tondu goat wife na muthuriwe marai na ka difference kidogo akoria kana egwika atia iria ciegie uthingu wa mundu gwitwo bari aboi gaciko no tuguthi turikeire uhoro-ini ucio rekei twambe tuikerie negora bururi kirema kaniki gariure weterire muraiko uri kwa okia kubekira kio rimi ino ni bebe tondu ana tari kiraiko kasere uma tuthie ngutware uthio kone no thome ati wari mana ungi nitakuringa kiongo kia ukia na nyundo twenda kumunyita ogeni chu itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini Nyeri. Show ikambĩrĩria tarĩki 10 nginyagia tarĩki 13 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 marĩhi namo nĩ mabacĩrĩre na tondũ mũgeni mũtare ũkai twĩonere na tũthome ũrĩmi wa mahiũ na mĩmera mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre. Niwona magithomithia kurima irio cia ihinda inini ati tondu mbura ni yanyihire rera riatuka na tũĩ tũnini tũtũmĩro wega koguo na rĩrĩa gũgũthuthuwa rĩ mũndũ tũkũgetha maĩ maguo handerwo nyeni na niĩ ndĩraugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana town. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra cash nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Embu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 769999 kana utucerere ofisini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Rekei ũhonokio wanyu ũtuĩke ta ngobia ya kũgitĩra mũtwe na kĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ta rũhiũ rwa njora rwa kĩroho rũrĩa mũrĩhotoraga. Kiugo kĩa Ngai kiumia gĩkĩ tũkaheo nĩ Bishop Peter Muchai. Tugakũngũĩra igongona ikaru rĩa mitha kanitha-inĩ ũyũ wa St Peter's Catholic Church Mũkĩri gũkũ nĩ kwa Haraka kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a ũthĩĩro Gakubu taiguei ũhoro mwega. Kiumia gĩkĩ tũrĩ acirikanyu amu tũkanyitanĩra na inyuĩ gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St Joseph of Arimathea. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno niĩ ndĩ mũtungatĩri wa parish ĩno gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ tũkĩaria ũhoro wa ũũgĩ wa Suleiman thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Boys na girls yari punishment ugiririkana. Nowadays nio machuzaga. Nuona? Bete no. Shosho nĩwe ũratũmaga ngorwo ndĩ nayo. Nĩugire nĩ tũgũcokanwo. Tina kinya hau. Niki Kush. Ũriganĩirwo ũrĩa tũrarĩkanĩire. Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom.
popote ulipo. Ngatho nyingi muno ni muraruta na kirira kiega muno ni Karo aretwo Karo Boots ni muratariria kirira kiega muno. Does Madam hold sessions? Ni urorio kana ni ukoragwo na sessions? Ni ndona mundu ngiaga akiuga I thought no wike uria othe ungienda na mutumia waku ena mambura no igua ndagirwo no ukorwo kuo. What happens to those who have long periods? Negi muno meguku mugaciko santi sana kogo geithirio kirige mwirene waziri mugaciko ni akogeithia muno asanti sana nage aige maroria ke tondu mathaa maitu ni mathiete muno uyu arauga ni ketwajirie no wa ni mugiro side chick kurehwo ni muthuri nyumba kwa mutumia mugure na agakoma urire wao mutumia atari kuo akauga ni undu wa some differences tacokerio cio njuge atiriri nane njuga maita maingi kigongona kia ndu taru ni njuga andu wa githaku kia Wambui mwari wa Wainaina uguo kwina githaku kingi kia ruguru mwari wa Masha athuri acio hau kabere ni moyo uriri ndutukanaga ona kigongo ni kigongona na ni wega nduti uhoro uyu hanene tondu riu uragiuka wakire ukonyitanite no horo cio wa mambura mairitu hindi ria muthuri akanyumba uguo ri wa mbere ni tuwi nerutaga mburi ya kuhoya muthingi ni kirutaga igongona ringi ria kweheria mathahu ringi maranyitekanire kana bara yothe arongoreirie ni mucio arenda kwamba gutheria mutumia atanaingira ni ucio ukoragwo gwikuya hinya wa gwathana mucio ucio tondu warikia nyumba wae kuruta igongona na rimwe mutumia oke ambiririe mambura make kou ni utuika mugongoni yes kuma na mburi ya muthingi heho itagwo ya mabundi hari ngi irario ni andu guku ati twathie mburi ya mabundi ukaigwa mundu eno itugito aumite kwao kibici kwa thiro itugito ati mburi ya mabundi na no wega kuga atiriri muthuri ni athinjaga ni abatie guthinja ndurume arongoreirie thakame yo niwe watongoria magongona mucio riku niwe mugongoni na tondu igikua ta thakamenya ati ta thao ni ugutheria mahiga ringi ni maruirwo kana maitanirwo thakame muthanga ringi ni wakuritie kiimba ni kumenya uria guthe iyo ni saini imwe ya kuga ndugathu guku mutumia ni rikuheaga giti no angiuka oe hinya ucio na igongona riria riake we ndugathana ku nduonaga muthuri no cuba aranyua ndarenda kuinuka gwa na gwakena niwe wakite ndarenda kuinuka tondu ni mutumia ndari na hinya ena hinya ona mutumia gutiri kundu angimutwara no ni aramwitigira niki to mutumia ni oirio gongoni mbere ya muthuri haya twirega kuga atiriri ngongo iyo cia iyo ciumaga mburugo rĩu ndio tũre kanyamu gũthĩirwo nĩ nyina mbũi ngongo iyo tondu we ungiaga kuinuka na kanyamu muthuri ndainukaga gikagigie moko ta mwanake neguo athi uguo muthuri ni akoragwo na mondo ina mburugo iria ekwaurwo ni muka tondu utari mwaure ndwitikiritio gukerura ndwitikiritio gukerura riu kiume macohi-ini maku neguo uke gutire kindu ainuka nakio uthiothiete igongona-ini ririku okuo huru unengeraga mutumia hinya waku wothe tondu arerwo atiriri urerwo ngongo iyo cia iyo ciumaga mburugo urerwo uguo niki ati igongona rio riritingenanio ni igongona ria kurehe mundu uguo ri mutumia ndubati kumune hinya waku atagutihe okay uguo we wathi uria wathi na macohi maku ni hinya waku wothe watiga wogongoni haya tuke haha no kore mutumia ucio differences icio ri ni icio ndiraririria muthuri ngatire mutumia tondu ringi mutumia ndaramwathikira akirehe muiritu ati ucio retwo side chick urire-ini wamo kiu ni kigongona nyitithanirie na no kimunine na ni ndu maiguaga migiro ya ikuma kona tari wana
Gikuyu kiuga atiriri ni mugiro muthuri gwika atia kumia nyumba niguo niguo iko kiugaga gecoka ikaiga atiriri ni mugiro mwanake kana mundu muru kwihumbira murengeti umwe na nyina na ithe ni mugiro nwanyita tondu yokorwo ekigongona-ini kiau kia nyina na ithe nie njakite nyumba haha nyumba ndina nyumba nene muno na ngagucia karumuha kuri ona rumu yake higiakwa na hau riu tu ningi ni twacoka irua-ini mwana uyu nie ngirutira magongona maya haha riria agathia rue ri oka ri akaingira rumu iriku na no igua ni mundu rume murungu na rue agaciare nie tukiruta magongona haha na nyina ri koragwo nginyitithania mwana uria na igongona riria ndiraruta kuguo othe wamekira ikabu-ini giki ni mwana akanyitwo ni cira wa gukorwo ni akomete na nyina ngiuga ni mugiro mwana muru kana mwanake kana muthuri muru kwihumbira murengeti umwe na nyina na ithe ni kuga ati woka uhaririirio guciara mwakoma nyumba ina roof. So what happens na riu ri turaikara apartments ndaingira lift gathie 14th floor akioha ni guko uria kare mwanake wakwa kihigi akwa ni kiraruire riu ni mwanake tondu ni aru ati gukiuga mabataro makwa na nyina ni twamba kumekira gakwiro life continues haya tuthie na mbere wigua maune maku mwanake uyu no igwe no amutue mugongoni guko nake no amunyithania na nyina niyo nae ni agakunyithania na nyukwa kairitu karia kagira areheo guko umenye kairitu gaka no gatuike mamu wanyu kana gatuike nyina wa mutumia waku nako mararutira magongona na nikio na gothoni ni gugitio murengeti wa gucokio rugari wa nyina na ithe wa muiritu uyu urugari uria mateire magiciara uguo rufu imwe ri kotaigua nyumba tene yagitagwo ni atumia thikũ ici nĩ harĩa agitagwo nĩ arũme tene agitagwo nĩ atumia mena nongorio nditũ mũno cia atĩ inyuĩ ũrugarĩ ndũkaneke atĩa mũtikanage ũrugarĩ na ũrugarĩ ũcio mekĩraga kũrĩa mekĩraga magitaga nyũmba naguo rĩ nĩguo ũcio ũraigua ũrĩa Wanjiru akĩrwo haha atĩ hĩndĩ ĩyo ya mambura magĩũka atĩrĩ gũkorwo kũhiũhĩte gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ atarĩ guo nyũmba ciagitagwo niguo mwikirire aya moka guciara guku ati gutiri handu makagea ndiro cia kihiko umenye ciana nyingi igekeirwo hau that means mwana ucio ona angi ndagetiria kamenya iko ni ararehe muiritu guku ni ngorete gacira kahana oro uguo ukaigua mwanake agia mbeca ri ni agucirie karumu akinyitithania na nyumba ya nyina ka extension na no ho ahikanirie akigiagia mbeca agiaka riu akiehera haha no igua hikanirie haha ithere mwanake to ni athia wira njari akorire ithe amuciarire ni makinyitithanirie kihiko giki haha koguo gikuũ kĩoĩ atiriri na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ makĩũrĩra na gũkũ icagi-inĩ we mwanake akinya nĩ kũrua eheragio nginya thingira waku agakĩrwo gĩthũnũ na kũrĩa thutha wa nyina nyũmba yanyi tondũ nĩ ũrakora mũthuri nake rĩ nyũmba yake ĩ haha rĩ andũ akĩre mwanake na kũrĩa thutha aramwakĩra ku haha mbere ũcio nĩ ũgwati ũngĩ bado ũrarĩ athuri tondũ mwanake ũyũ oka haha mbere uguo ni kuga uyu niwe mugongoni wa mucii uriku uguo no nginya umweherere umwe koguo ithe akue riu ni ere mwanake agongonage wanyita akagirwo na kuria thutha na niho urakora ati tugithi kuhoya wihwa twatwara mburi ithano he ndurume itagwo ya kiria na mwate wa mutenguko citigagwo ku irongoragirio cucu tondu no cucu no ena rurira ruria twathi kuhoya thakame rutha rwa guita thakame to guka no akorwo ena atumia ange na hau irongoragirio cucu no guka no yothe ja ndurume riku no yothe ja ndurume no ya gwika atia tondu na hau ni harete cira ucio yathinjagwo iria irongoreirio ati maitu ni enjukiria nona ni enjuka ng'au ni aima irungo riria arari ni athiire ndurume iria niyo ikiraga uira kuria ati maitu ni araimire irungo riria arari ni athi kugia ni agia mundurume ungi
ni agia mundu rumio na akiruga irungo riu no nginye njuka ngau agacoka ni rigwo hena mwati uretwo wake wa mutenguko ukanengerwo cucu akarihwo kuria tengukire akimacia nake mutumia akamenya atia ni agia mundu rumio ungi uguo ri ni baba ukagatha marite ari karaga aringite ngu tondu angihitie mwanake wa hituke uguo one njaga ya nyina ni amunina ni amugeka aiko hindi yo yagitagira uguo ri iwe tha ici mwire humbira rufu imwe na murugu waruire na ni arehaga kahiki ku wetereire kirucio haya Wanjiru aririo uyu ngwiciria no uga wega muno uhoro wa andu komania mena mambura matige na ni ugire wega gutiri ona igongona oi rikago ria gutheria uhoro ucio koguo magi haya thikiriria uteithia mutumia uyu urauga atiriri nie ndi mutumia muthuri wakwa ni muguta muno thiaga gukoma na muthuri wene ngaheo irio gwikatia Thayo ndikane gongorotete kandi nkuonete kaundu gaka ndirakonete ira ndiu no ranjuririe kiuria tukiaririria uboro wa nindu yatumaga guka akorwo na atumiana na ndena mbeca icio nyingi mawira ta maya turaruta turaribo 100 na kwambata no akamatinirio mugunda akamatiga mutumia amenyage mugunda ucio niguo ciana ciakiririaga tukiaririria uguo ndiruga kindu kiria kingituma mundurume wa 2025 areita mugikuyu ari irio ciendirio ndurume ni gwitikira ati kugayana jukumu na muke nyumba ndoe moragia what are you bringing on the table riu ningwika tena ndikithoko ndina kioski giakwa kindi kwendia riko ritendogo njuke ngurugire riu ta imagine muthuri urire irio ciingira mwiri na ni ndurume yake kwendetio bandu no kira tuma mukwe muthuri wagirirwo ku make sure kana mutumia aku ni araruta wira tondu twakithomire na atumia no mekuruta wira tondu nacio siringi ya mundu ndibana ya kubeo no kira kirarugwo kira yaingira mwiri tondu irio ni cia riumba riri irio irire ingira mwiri na irio irire ari ya ni ciana ciaku ciumite mwiri waku mekagicua ciuma mubuko waku aikono nginya mugayane majukumu ri mutumia ucio ni agure mabuku ni agure nguo ni aguririe no kire kirarugwo gwaku muthuri ndukana etikire gukarugirwo kindu gikwendetio mwiri tondu riu we na kindu giku tondu mutumia auga muthuri we ni muguta koguo we athiaga akendia agoka akaruga ucio riu tokire tonjugu tutarite kwao ndakithire otene to kiria no bara tutai turamenya kwa ndu kwa tukamenya kwanyu no ni muthiu no bara tutari turamenya na koro no agerie ndigawo ni gutigana andu marema ni gutigana mwamenya no nginya mwike kiundu kingituma ukwe spiritually ri muteberanire tondu ri wona mwika uguo iwe areka ni ketha mabune ini maketha matikararire no komena twana no uyu ni muthuri na muthuri ni gukwa spiritually na ni gucoka kwe nginya physically thiri ucio karibu atia ukaribu atia kite kaba uyu no guta wake mukieberanire ari age guta wake we una na thoko ciaku ukiarire kundu kungi tondu giki ni gikunjenga muthuri na nginya ari athomu tondu ko mundu athomire akithoma urimu aria muga maundu ni mabituke ni mabinda ko mundu ungi nginya ndironire andikite ku comment-ini akuga gikuyu na superstition tareke ngutaririe kira kingituma webere wathu-ini wa gikuyu kana wa mutugo itono mutugo ndu ithambagwo rui no kwaga kuranga gatiri ungibota gwikara riere-ini indu kana butania na tiri maundu maya mothe Wanjiru na Kirigi maramuririkania tondu guti undu mweru na nikio niyo nditaragiria atumia tondu njui mena nyungu kire marabatara no kuririkana ukuririkana macoguo kire kiothe asirong azio mutumia kirira kiothe gia gikuyu ki thiini waku tondu ciaragwo nacio tubago nyungu iria kiria mamio ene njui kira susu ene njui nikio rakora ithu tutumarika Kirigi no akorona ni ndi wa Nino no ni turamenya niki tondu aria mari mbere no ithui na no ithuaya koguo nguboyaga muthuri ona uria muthomu ona uria ugaga maundu ni mabituke ni mabinda tondu tutiri twabota guciara mundu mugimai tukiuga maundu ni macenjirie biu nginya ru turaciara andu agima kana rio wakorwo ri twerirwo ri aragira east ri ranjia north ni uria maundu mabitukito tiga kwigitia
ati ni twa progress ile ni twathomire koguo to kuthoma urimu tondu ndugathamba mutugo rui uri ogwika no tiri uyu wa gikuyu wa magongona tondu abato watho-ini gerigene atwiraga thi kiumbu etiari watho ni guka wokire magongona maya magikwo tukingerio thiini wamo ni undu wa rurira nduri na option tiga kumarumirira na wuga ni mabituke ni mabinda ni we ukwebera no kumatiga rero tene gutaki thometo ri andu maroraga riua niketha ukamenya ni thaa cigana koguo mabinda na riua ri aikorwo iro abai ni twonaga kariua gaka ni ka thaa thita ai riua ni ria bitha ni gwatuka no turuga uguo kuugago so mabinda na riua itiri iracenjia no ni urona mutugo ni mubituke ni mabinda we ni we ugukua tondu thomete ori muti ugu thayo Lydia aja tutigetie ndaika ithano ndera tu taridio narua ati currently living with my boyfriend Jew's stepdad tried to touch me sexually. I told my mom hakuniamini. What do I do? Alauga I'm 20 years. Kairitu gaka kena miaka 20. Naona muthuri ucio kindu kia mbere ahikithia muiritu ucio ihenya muno. He hindi ndiraigite atiriri athuri matige kuria thigino ene thigino ene no to nginya okorwo ni muiritu urendiri tona riria woya muiritu riria woya mutumia wena mwana wamereke mwana ucio akore nona kaundu kau ria karathie gakarihia riria woya muiritu muiritu wena mwana na gutire magongona marutwo magutigithukania mwana ucio kuri aciarirwo ni thigino ene winayo haha tondu athuri nio mathiginaga magiciara mwana riu muiritu ucio ahikithio kia hinya tondu baba oni ageragia gwika atia na ciro ciothe ugu turerwo no Wanjiru umite irua-ini ndegwa ya mama ni gutumaga ugatuika ndegwa na ni wira wa ndegwa ciarithagia itura igi ni utuikaga ndegwa iyo igakinya handu ri tondu riu ona wagithire watukire ndegwa mathahu maria woete ona ni ugikora ni ta mau turerwo no Wanjiru nginya gukoma na muiritu wina kahinda-ini gake thakame egoke kahana ta yathukanirwo niki urakora atiri ona gwikora nyina wa mwana ucio ri mana korana na muthuriwe kahinda-ini gake thakame yo niwe ararihia arenda gukoma nginya na mwari mekurutia ku macokio na mucii ni Wanjiru mathie menjere maundu mamuci mamenye ni ha mbugi yatereire muriha no nginya mamenye mbugi na ni wacio uraigua tukirwa haha ati maugaga maundu ni mahituke ni mahinda na hindi yo mahituka ni mahinda matiari kuo riu no gikoro no amenyire ni mahituke ni mariku mahitukirwo ni mahinda na wendo ari kuo nimo mau na neho ngukwirite atiriri turariria muthungu muiru tondu mweru ni ng'eng'anire na guka na moko muthungu muiru ni ucio urakora ati ni arenda gukoma na mwari na ni wega airitu mamenye atiriri muthuri wa mami ni baba muthuri wa mami ni ezeitha no wa guciaritha ka ti wa guciaritha kana ni stepfather ni muthuri wa mami ni baba ni ukugia cira wa muturire no ureke ngwire ndwite riu thahu ti thigari utumagirwo ati igoka igwikira bengo ugutamuraga o we wi wika no na ruo rurego rutiguanagirwo ungithie wetithanie maathani no ikorwo wina indo cihana atia cira wa kunyitukio kunyitaga we wika ndacemanie na muthuri ungi akinjira ni ndina kila kindu no ndiri thayo nona tondu ungikorwo na indo na nduri na thayo ri ni cia wira uriku uguo no nginya tumenyerere ki no nginya tumenyerere hau ugaikwaherie ukiuga kwaheri ngiuga kwaheri tareke njuge atiriri tweberi kaundu gaka karume gutangatanga ciana cia atumia mao andu ni matunge ciana nona uru ndio kana ibinda nirikinyiria ria kwaria ma no mundu uria wakini mao ne aka na ndikina uru no kugweta tondu ru ni kubiubire ni mukibutangirie ciana cia kagwo uru angikoro riria watwarirwo PGH yakwa nyuweli wakorire na cietago Wanjiru ati Wanjiru na cio niyo ina uma ati ni waruire ndukaga gutanga muiritu aragwita baba na kira kingi guteithia we muthuri wiguaga itondu tikuma kome maguru kwa koragwo mundu no agatiga muka bedroom akathie rumu ya ciana akabutia muiritu uciaritwo ni muka
tungwo tondu no gukorwo aria marutaga wira ati ni waruire ni nasi metagwo Wanjiru aria makwirire igirira mubuto baria na giko giki undu kiuru muno gukorwo wakini wakue Wanjiru koguo ciana ni itungwo ni ketha kaundu kau kathire arume aria maramenya matirirwo ni aka tondu tene riu ni undu wa kuthoma muno andu matwarire irua thibitari na mathibitari especially ma PGH njua nasi nyingi ni aka tiga riu na mbaithire tondu tuthiete irua mundu gutwara mwana wake thibitari to ni waku niwe ukuga kuria kuruira make sure ndena kora Wanjiru niwe wamwira kamubuto kiigiriro baria Wanjiru niwe reke ndige gutwika ni ningatwika muira woru wa mubese guo tondu no akatanga mwana wa muka geto Wanjiru hagisangi mwiroreri ndoga ne ndakena ne gutindania nawe ibinda riri ria kiroko na utika ni ngubikito ni homa na nguivoka no waki kitwigwa onginya rira tugacemania bindi yengi arume muririkane micii no ni yanyu murugame wega na obende ugakiririkanaga Kabiru unless uthata as long as matamako ni mumaga mundu ikara wega tondu kirio kubanda no kio gakora rucio thayo ma thayo na nike njire mwirori ne ngatho ni gututhikiririo na gutwirorera tithio tuhugireire muno ona ithio no kwenjera turenjera tucemanie hindi yo gendere tukugeithie ni muthuri witagwo Mwithaga wa Flyover okay na maitu tariu anjirire arikama twarikia witagwo nyina gitau asante wa Kariri ngatho nyingi muno na njirire na turathio wega na haria tukuhitia ne gutukunyaka very nice tutire turahitia kama arioko mama guo wa Kirigi arioko amuona umugeithirie muno ngubugeithia no aratindika ukahora very nice ni ngatho nyingi muno nderetwo ndimugeithie ni muthuri gwitwo MC Kama wa Rungai urauga titakuguruka itate kurikana ni twiriga kwaria ndeto cia kaha asante sana ni ngatho nyingi muno maundu maya tukurehagira niguo we ucoke wigire we mwenye tukurehagira maundu maya niguo ugigathie kuga ni ukwenda uitirwo mbugu no gathie kuga ni ukwenda kuthie mbugu-ini na maundu maria mangĩ ti ũru guthi kuhoerwo ti ũru guthie ndahikio no ugigakinya hau abo ucoke kwanyu abothi ucoke urore mama guo guthiaga atia ritwa riri mwitagwo ng'ania no kunyua ayangi no kuguruka ayangi maticiaraga ayangi matihikaga coka hau icio nicio mbugu cia mbere iria ungianjiriria nacio niguo kumanagia na hau oe makinya maria mangi magirire no guthii ukore werwo kwanyu ni ugurani kwanyu ni kindu gigwitwo irua kwanyu ni gwitirwo thakame maundu macio mothe ucoke mucii muthie mwigire muthie mwicokaniririe kwanyu mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai na murad